nĩũndũ wa ciana cia cukuru na nginya gũkinyĩria services cia andũ a Kĩmũrĩ. Gĩtarĩ ongereirie atĩ ona barabara iria itarĩkĩrĩirie ene kandarathi nĩ magũkorwo magĩcokereria nĩguo barabara ici irĩkĩrĩre na ikari makorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Cost ya part hiyo yatigarĩte it was about 14 million na nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Wega muno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa tene wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ akinyĩte kana rĩkĩtie gũkinya ofici-inĩ cia DCI kĩroko kĩa ũmũthĩ. Matiang'i arakinyire gũkũ bũrũri-inĩ Hwaĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa arathiĩte icera rĩa ihinda ikuhĩ, na ũhoro ũcio nĩguo tũrarũmĩrĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na gũtwara kuo nginya kũrĩa barabara-inĩ ya Kiambu Road ofici-inĩ cia DCI kũrĩa marĩtwa wa mohoro arĩ standby ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui nĩ ndaigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia hau na ndanetĩkĩrio kũingĩra na mawakiri make. Nĩ kĩgeni ũmathĩte mũndũ ũgwĩtwo Njenga? Nĩ ngatho mũno gĩthĩnji noguo waiga nĩ atĩ nĩ akorirwo agĩkinyia gũkũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ririkana mũthenya wa ira nĩ arerĩtwo akorwo agĩkinyia no ndanakorwo agĩhota gũgĩũka, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ arehwo atongoretio nĩ mawakiri make nĩwe Danstan Omari, Eugene Wamalwa, Otiende Omolo na Okongo Mogeni. Na ũguo ũhoro wĩgiĩ nĩ agũkoretwo akĩgirio gũkorwo akĩingĩra amu megũkĩte marĩ andũ kĩhĩri, na koguo maobitha kuma rũhonge rũrũ rwa DCI mamba kũgiria mũndũ o wothe gũkorwo agĩtĩkĩrio gũkĩingĩra amu nĩ megũkĩenda mamenye nĩ aya moka na njĩra ĩrĩkũ na hihi magĩũka marĩ aingĩ ũguo nĩ ũndũ wake. Na thaa ici ũguo nĩ magĩkorwo makĩhota gũgĩtĩkĩrio kũingĩra ndagĩka nini hĩtũku, na thaa ici ũguo wakiri wake Danstan Omari nĩ marĩkia kũingĩra na mĩtaratara ĩrĩa ya gũkĩambĩrĩrio thuthuria. Ririkana nĩ arakoretwo agĩgĩthiĩ kũrĩa Ngeretha kwa ihinda rĩa ona thengia wa gũkorwo akĩrwo ekinyie kũrĩ maobitha a DCI. No thaa ici ũguo twambĩte hema haha kuona nĩ marĩkia gũkorwo makĩingĩra, tuone hihi nĩ marĩkũ maya megũkorwo magĩkĩyumĩria gũkũ ũguo wabici nene cia DCI. Na ũhoro ũrĩa rĩu ũkuĩte mbũri ta thani ũhoro wĩgiĩ tarĩki 8 ũtukũ nĩ kũrerĩkana atĩ mũciĩ kwa Dr. Gĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ gwagĩkorirwo gũgĩtũmwo maobitha ngathĩ itiganĩte magĩgĩke mũngũrũrio mũciĩ gwake, no gũkĩringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ oro ũndũ ũmwe na wabici ya EACC na gũkũ kwa wabici cia DCI nĩ maugire o matiatũmĩte maobitha o mothe, na koguo rĩu maũndũ maya nĩmo maragĩkĩgeria gũgĩthuthurio. ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩkĩhũngwo mahũri ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno na mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ makĩyumĩragia, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkia gũkorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra thutha wa gũgĩkorwo makĩgirĩrĩrio kũingĩra, na rĩu nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrũmĩrĩra maya o ũrĩa maragĩthiĩ na mbere makĩyumĩragia. Na kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tũgũkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe o rĩrĩa twamanyitũkia. Kũrĩ we Njoroge wambe ũgĩthiĩ na mbere na mahoro ma Inooro TV thaa ici thaa ithatũ. Hau hahana atia rĩera rĩhana atia area ĩyo, kana kwĩna andũ hihi mokĩte kumagaria Matiang'i athathani mawakiri make, na ũhoro wa ũgitĩri ũhana atia mwena ũcio mũndũ gwĩtwo Njenga? Ũrĩa gũtarie thaa ici ũguo korwo no wone na korwo mwerekeri wa mbica no ambe akuonie haha hena atwarithia a nduthi arĩa megũgĩũkĩte gũkĩrorera mbĩtĩka ĩrĩa yuma haha ũguo, no ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Korwo no wone haha ũguo hena amwe a arĩa megũkĩrehete ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, harĩ ũguo hena amwe a arĩa ũrona ũguo mekĩrĩte thuti, nĩ amwe a arĩa magĩetereire gũgĩtĩkĩrio makorwo onao makĩingĩra. Ririkana mawakiri make mothe nĩ makorwo makĩingĩra, nayo ũrona rĩu mbica ici ũrona ciatwarithia a nduthi mokĩte kwĩrorera thutha wa gĩcanjama kĩu kiuma ho, na rĩu maũndũ nĩ marĩkĩtie kũhorera, hatirĩ na mbĩtĩka o yothe kwa ihinda rĩrĩ. No nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũrehera Njoroge wa Gĩthĩnji o ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩyumĩragia. Thaa ici ũguo hatirĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere tiga gũgĩeterera ũrĩa maũndũ mekwĩyumĩria gũkũ wabici nene cia DCI thutha wa minister ũrĩa warĩ wa ũgitĩri gũgĩkorwo akĩhũngwo mahũri rita rĩa mbere na thutha wake gũgĩkinyia wabici-inĩ ici.
muno mundu gwitwo Njenga ni undu wa riboti iyo yaku na togo waiga ni ukorwo gitumenyithia maria megukorwo makihanika mwena ucio ririkana ni minister wa tene wa ugitiri Fred Matiang'i agikinya thiini wa cikaro cia DCI kuhungwo mahuri ni undu wa maundu magitiganite maria makoretwo makioneka kuma mweri mweri 8 wa 3 wa iri ya gwatuikire ati kana kwagire ndumiriri ati gwake ni gwakoretwo ni maabitha a borithi maundu maundu maria mamwe marathie na mbere na kurio ciuria na nimo arahungwo mahuri na mawakiri make hau cikaro-ini cia DCI na hono tugutiria mohoro maitu na njira ngwima ithaa rĩrĩa thaa 3 mohoro mangiota macio na cihanda thaa 5 cia rucini gaka ni kahinda ga tabarĩra ya kimuri na reke ngwire tondu mwendero ngindira gutwara mwena wi Njenga kumite guka ni kumu nginya njui turaraga muthenya wa ira ni hou ni ona drama kile muno nginya riu andu marauga gwithamba ni rita rimwe na hingo ni riria utanaheirwo muno tondu riu mai gutire kukinyete handu ati turaina ni kurikana turaira hana mweshimwa Faith akiuga andu marauma o kuria marauma magoka kunyuithia mai kwao na kuria Nyandarua all Borosat. Let me ask a question. Yes. Don't you think ni hindi tukajia gwiciria tondu ndamenya mwina mataro ndona nginya Professor Kabare Karanja murata wako haha ati ni kahinda ga kwaga gutiga wete kwihokaga mai ma mbura ya mai ma mbura tonje gwiciria horo wa mai ma kwenja turiaga irio ta uria Israel mekaga ati matihokaga mbura ndito turi twihokete mbura he kaundu turarireirie haha oira na mutungatiri urahurire anjuria twauga atia you see ithuĩ tũrĩ a Kristiano gũkũ Kenya ĩno gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene tũrĩ a Kristiano gũtuĩka ona ici indo cia mũingĩ nĩ abatithie no rĩu rĩ tũhoyaga Ngai wa Isiraeli aturĩrie mbura no ekinye kũrĩa Isiraeli gũtirĩ mbura ona itata ona no makwĩre rĩrĩa kwĩrĩga kuura na matahire ikombe cigana tiga nduramu ikombe cigana no irio iria ciumaga kũndũ kũu mahea mabũrũri marĩa mothe mamarigicĩirie nĩ atĩ ao moĩ tũtoĩ nicio tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo gĩaku Njenga na ndikĩndũ kĩngĩ nguongerera asante that's a very good eye opener asante sana na igatho nyingĩ mũno mũno mwĩroreri witũ na karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na tũkĩnyitanagĩra na Njenga Boy mwena ũrĩa ũngĩ wa kuma Kiambu Road kũrĩa ambĩkĩte kambĩ harĩa mwena wa DCI nĩ kũrĩa ũrĩa warĩ minister ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nake agĩkinyĩtie gũkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ciake nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na arĩa angĩ me thĩinĩ wa field handũ hothe bũrũri ũyũ warũma o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya kimure tugo igwa rucini rwo muthe na matanya makwa ti haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi uyu waruma kwarite gukara na gutanara gukara ringi gutire irio andu magakorwo magikirorana makiurania ni atia mahio riu amarendio taruhio rutwiku tondu gutikire mundu ona wina bata namo ona aria makiga mahiu na njira nene okaigua gwa kahinda gaka matire ndohoro ucio ona hanini ni ha twatereire ikinya twita bururi tukerwo ati bureno iria iragire no ukorwo ati ya kimera tukerwo ikwanjia icerangirwo kidogo na yoka ikwanjia icereirwo na iriketene koguo ona kimera kiria twerigireire kihota kwa ukorwo kiriho rucini rwo muthe twina ataramu thiini wa studio tukienda kumenya ni atia tungika twajie kweheria maiciria maitu hari undu wigie urimi wa mbura tuingire riu urimi ungi ucio macio ni mutuko tukiarĩrĩria dikana ungienda gukorwo kiaraniria na ithuĩ na baitu ya SMS ni 224 no aranirie na ni mwena wa Facebook Mike Njenga muthuriti Professor Kabare Karanja karibu sana thegio muno twiriga haha o muthenya ungi ni twiriga haha na tukiaria o maundu maya na tukiurania atiriri riu na niguo twetereire mbura na njira nene ri guthia atia abogeithie eroreri rucini ruru thegio Mike ndenda kugeithia eroreri aitu ino TV na thikiriria na ngimucokeria ngatho ni undu wa munjitaga kaingi asante karibu na ngicokeria my fellow panelists ngatho ni guka nigetha twicirie kia ngazi giki kingi handu atia thegio muno karibu sana kuria JKUAT no muratwarithia wega no turatindika twina our mandate no turatindikana nayo hamwe na challenges iria twina cio
takuria turora challenges ta opportunities for improvement tutigukeria nginya maria Jaiku ati ndiraga namo no nginagia na inyu mutwire atiriri ni mimera iriku ya gwitiria riua mukoretwo mugithagathaga na mukihaririria ni miti iriku mukoretwo mugithagathaga na mukihaririria ni maundu mariku nginya magucaria mai mukoretwo mugithagathaga nyingi twina Hana Kimani nake ni murathi wa riera koretwo akiruta wira muno na thirikari na NGO itiganite. Karibu sana. Ira ni turageithitio ni muthuri ugwitwo Ngwata Francis na kiuria kiria ndenda kumuria ni ati rirathagwo atia riera riri tugaga ni gukaura oke ukaura wiki iyo ingi. Karibu Hana. Thank you muno Mike Njenga. Na ndirenda kugeithia mwithoreri wa Inoro TV na ndimwire twi guku nigetha tumenye uria mbura ekura tugwika atia tondu gutire mbura kana ni kuri mbura na tugithie na mbere na kumurathira riera tukiuga ati gukaura rucio tiithue tukoragwo tugite uria kurathi na mbere andu aria matuhitagiria ni andu aria marahe muingi uhoro uyu ta Inoro TV, Citizen TV rimwe ni nyimu tuhingicaga iya kinyu mutira ati na by the way mbura ino ironekana ni kura muthenya muna nitwo katukama maratwiri atiriri mbura ino ri gwikinya iyo mumieterere igoka iyo riu ringi ria wiki iyo ne kuringana kana riri niko turauga ikaura ri tariu nguhe muhiano mwega ri kiumia githiru twiga mbura ni twetete andu a media kuria Red Cross South Sea tukiuga uria tukimahe report ya mbura ya kimera waini ucio ngiuga ati tiga nyone uria andu mekuripoti mbura ino Citizen merire andu atiriri mbura ikwambiriria wiki 2 iroka no matiaugirie atiriri niku irambiriria wiki 2 iroka tatwire mwatwirite niku tondu kuria tugite mbura iguka thutha wa wiki 2 na kumwena wa ruguru wa bururi no kuria kungi mbura yao irokana na mahinda matiganite koguo ru nona mundu wathikiriirie akiuga ati mbura iroka thutha wa wiki 2 acoke age mbura nona kuga ni twahenanie eni no uria waheanirie horo no taheanirie horo uria kwagiriire eni to ni turanagia muno mbura ino turerwo ni riuka kimera giki turerwo ni giguka ucoka gugathie te ni njue ni tukurikira macio muno na nwekega ni kugweta cia Red Cross no uri twira tondu inyu ni muthiaga bururi handu waruma nuri twira ni maundu mariku murona na ni maundu mariku mecokagira o mwaka o kimera twagirwo ni kulan na kwanje kurora kandu gaka goka o kimera ni kuriara ni kuriura tariu gukiura oguo kajiado naroko haha tukuigwa mburi na andu anduthi na aria angi ni makuirwo bururi mugima wa naroko kuwetwo ikurukitio ki maini ni maundu mariku tungithoma kumanagia na hau nyingi twina muthuriti Simon Wasieni agripreneur na ni muthuri nyingi muno uhegeire ona maundu megie wigi wa mai kana ugethi wa mai. Karibu sana Simon na utuhegie muno muthenya wa umuthi ndathire na guku Kinangovu handu hetagwo Hacove ndakora andu magithi kuyandikithia o hau handu hau magithi kuyandikithia gwa Cibu moke mathondekerwo water pans no maracoka marauga atiriri ona gatuti ciendai tondu iraria ikanuthu mundu arigwo atiriri mundu na mugunda ni uria wa gukinyirwo makinyari ikanuthu gucoka ate wikire mai ugie na mai maingi gukira nginya mugunda waku geithia eroreri rucini ruru ogitwiraga ni maundu mariku twagirwo no ko tukihariria gwa kaida gaka twetereire mbura. Okay, thank you muno Njenga ni kuhe nafasi ino jitagwo Simon uguo moigua uhoro wa mai uguo hana rauga na no agweta uhoro wa Cobe mbura ni yuraga no thina uria ukoragwo munene ni ati yaura thikũ ici ni undu uria riera rigarukite irerwo kaura yothe o rimwe ikaura ta mweri wene gathira biu andu makorwo ni marahandite mbembe igakirira wega igoka ikahana ta iri njega muno igacoka gathira uguo riu ithu turairia guthomithia andu aitu hindi yo mbura yaura mai maria matheraga no agweta uhoro wa mburi gutorwo na guku Naroko ona mwaka ucio rathirire gwatwikite gutinaura mbura na tuonaga nginya mbica na gukurundwa na Marsabit mai mathererete muno maria maingi muno turageria guthomithia andu itu tukamenya atiriri no huthire kana nafasi kanini mai mau matanathera mathieria-ini ri
tumekere hau kademu-inĩ kau kanini ucoke rĩu maĩ mau rĩ handũ ha kũhũthĩra na njĩra iria cia gũteanga maĩ rĩngĩ ũgũitĩrĩria kana gwĩkĩra mĩtaro-inĩ ũhũthĩre irrigation system kana ũhoro wa gũitĩrĩria maĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo drips uhote portion kau kanini okorwo ta kũu cobe mĩgũnda ĩrĩ mĩnini uhote kũgĩa na tũboga ũngĩhota gũkũria na uhote kũrũa na ng'aragu ĩno. No ũrĩ tũthomithia ũhoro wa gũitĩrĩria maĩ tene tũgĩthoma 4K club ndikana kuungana kufanya kusaidia Kenya nĩ tuonagio ũhoro wa gũkorwo wĩna gacuba ũrathecereria mĩtĩ-inĩ rĩrĩa twerwo tũhande mĩtĩ tũgathiĩ tũthecereirie tũcuba kũu ũhoro ũrĩa tũngĩhota kũhũthĩra maĩ manyinyi mũno gũkorwo twĩna kĩmera na magetha mega icio nĩ tũgũciarĩrĩria but mũthuri ti Kabare katũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo adaptation na resilience na ũndũ ũrĩa tũngĩhota gũkĩhũthĩra maĩ manyinyi gũkorwo twĩna imera inyuĩ mwĩ kũrĩa JKUAT nĩ inyuĩ mũratũthondekera mĩmera na gũkorwo mũgĩciarithania mĩmera atĩ mũtĩ ũyũ mũngĩũtwara kũna mũtĩ ũyũ nĩ ũkũhota gwĩtiria mbembe ĩno mũngĩmĩtwara kũna agatumani ngwĩciria nĩ inyuĩ mokĩte nayo mbembe ici mũngĩhota gũcithondeka nĩ kũhota gwĩtiria maĩ manyinyi na tũkorwo na kĩmera mwĩha thĩinĩ wa ũthundũri wa maũndũ maya tũkĩroraga kũrĩa twerekeire ta bũrũri. Thegio Njenga nĩ ũhoro wa ma ona tiga katumani he mandate ya university ya JKUAT mũno tũgũthomithia nĩ kũgeria gũcaria solutions cia challenges iria society na thĩ tondũ is not just the Kenyan society na thĩ iraface in terms of agriculture maũndũ ma engineering IT and so forth nigetha to provide solutions through gũthondeka human capital ĩngĩhota kũdeal na these issues na research na nĩ tumaga hau tũgathiĩ nginya training ya short courses tũkĩrespond na challenges iria society iraface na ndeto ĩno ĩgiĩ adaptation na mitigation against extreme weather conditions iria irarehwo nĩ gũcenjia kwa rĩera nĩ ũndũ twanjĩrĩirie almost 30 years ago through partnership with government na development partners na ona tũgĩka research ya ĩrĩu science ya nĩ mũmera ũrĩkũ tũngĩhanda kũna nĩ tũcokaga tũkarora atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ona JKUAT tũima kuo-rĩ what were the traditional knowledge twarĩ nayo ya kũdeal tondũ tikuga hĩndĩ ĩyo gũtiagĩaga ng'aragu what were society itũ nĩ atĩa yekaga nĩgetha ĩhote gwĩtiria hĩndĩ ya ng'aragu yoka na research nĩ tuonetie ĩtanoka mĩmera ĩrĩa tũrathondeka kũrĩa kwĩna challenge ĩrĩa nene tondũ twanathondeka mĩmea no kũmĩ push nigetha acceptwo ni our communities is another challenge rĩu nĩ tũroraga ongorwo nĩ kĩndũ ta mbembe rĩ rĩrĩa gũtarĩ mbembe twarĩaga kĩ tondũ rĩmwe nĩ twanyita ongorwo nĩ mbembe tũkahanda kuma mwaka ũyũ ũngĩ na kĩ na mbembe ici rĩngĩ ona twahanda rĩ our own cultural attitudes ukona ndimwe na handu ha kugura ne ma seedlings ne ire goro kwanja iria ithondekeirwo lab na igathondekwo wega ne ire goro no rĩngĩ our own practices rĩ ukatiga tũbebe tũiganona nĩtuo ukahanda kĩmera kĩu kĩngĩ rĩu ũngĩhanda ũguo maita matatũ rĩa gatatũ ndũkagetha kĩndũ tondũ mbegũ ĩrathiĩ mbegũ ĩyo ĩthũkĩte na kaingĩ ndũtigaga iria njega irenda gũkahanda nduoyaga ĩrĩa njega biũ woyaga ĩrĩa hihi ĩrĩte kũrĩo nĩ ngũkũ ĩno ĩngĩ ũkoiga nĩ ũkahanda research ĩtuonetie attitudes nĩcio ciĩna challenge ĩrĩa nene mũno tũtwanageria kũ-promote ũhũthĩri kana ũrĩi wa irio citũ cia ũndũire ndũma ngwacĩ mĩanga ikwa and such things no reke ngwĩre na ũngĩũria andũ aingĩ tũngĩcemania nao street nĩ ya Nairobi rĩrĩa mũndũ arĩga kũrĩa mwanga ona no age kũririkana no nĩkĩ tondũ twassociataga irio icio
na challenges maria twageragira ria twaireaga turi anini timianga ni athina na marenge irakuririkania ndeto itaijego na hanini iyo na hanini na tu university tugeragia kuga atiriri no twage kutherukio ria twatherukagirio tene kathio gitanukaga ugithie thukuru to add value na ringi tutukanie na kanyamu kangi utoima nako ita dried vegetables tutukanie riu challenge ni tungianjia kuhuthira indo icio ri no tuhote kuona ati solution part of the solution tutanamba kwaria wabura part of the solution ni ko accept these resilient foods twinacio itarahuthira mai maingi ta riu riria mbembe twana guku gwitwo na ni gatanga tutiri agetha kindu ri no watonya mugunda ucio wina mbembe ihana itunguru na riu ni white ciothe ndurakora marigo momite marigo no mario mugunda uriku ndurakora wathi aria ngurumo ni urakora mieu hau no ire lisha no mbembe ihana itunguru no tondu tutiri tura accept irio ici tuciassociataga na hardships na deprivation na wagire hau niho research yetuonetie tungicenjia mindset na turacenjia mindset ye partnership ya Golenta University, CBOs, community organizations, development partners, Adoleuta, Red Cross and the others. Nigetha andu realize our salvation more or less will come twajiriria kuhanda na kudeal na indo iria ciina resilience ya rĩera ni riracenjia that is a fact na rimwe twiciragia topic iyo ya gucenjia kwa rĩera ni uhoro wa ma NGO moka gutu karugano kau yet joide wigithitira itirahwa joe tutacocietaga ati ni seasonal ni urathi wakora rui tu ni permanent rugikatia no tu as a community ana andu aria tu hau rui ni ruri tutira interpret danger ya i hau rui rungeho no turathi na mbere na tukahanda riri eucalyptus haha rui ni tondu ni gukura na ihenya tukendia tugethe mbao accelerate ki thina uria riu tungihota ko appreciate ati climate change ni real na consequences ciayo ni juru muno toria turari horo wa extreme weather systems ni extreme kugatiriri bura irathie ikinyihaga riroira undu tari wa kawaida na ng'aragu atuka prolonged bura yo turerwe gucererwo ri iracererwo toria bwana Simon yakugite yatua kura ri burero ira mieri 3 ikoira ciumia 3 agetoera igera kiurire mieri 3 ri ika cause a lot of damage memere ria tukuhandite gathukio yothe na ng'ombe icio igakuo na ki ika cause a lot of damage including mirimu besa iria iragetwo cia barabara ri ikarutwo kwa barabara kana other development programs cia kacaria irio cia kufidi andu ari bure ko ira nini muno na ikyo ari wega gwiciria bebe no tuturaga nayo ri no yo tungiria itungiciria uhoro wa indo ingi resilient itarahuthira mai macio maingi itarahuthira pests na ne ati ataru university ne guka we can come in very handy to discuss the issue uri indo icio tu processaga tuka add value nigetha na giko ni mwana o muthi munengera gikwagia gutherukio hau no mage mumena ne muno kuigua na tondu ndoi giki niki ona ni kurigwo kai na ria angi mararia Weetabix na ona ingithie thukuru kirathi ndimeraga turiaga ikwa society ikirora kana icio ni irio cia thini but tukikia add value na to promote consumption yacio tone ndeciragia ge promote consumption ya indo ici ge promote especially in schools and ikotukwenda consumption higher nigetha society is accept riu ukira mundu no invest kuhanda mianga ni ako invest tondu no athondeke mbeca kuma gwiki kumianga iria angikorwo kwina pull effect ya market. So icio nicio some of the measures iria tureka ria tura engage na our partners nikugeria ku promote consumption ya irio ici na kweheria gucenjia that mindset ya associate na thina na muno makiria kugeria also to learn from history tondu rimwe ni tuonaga ta kaingi kwagĩa ng'aragu tugaga tu
tucokere mwathani tuhoe tu ni wega kuhoya no nginya tuike much more after twahoya ona tugithia na mbere na kuhoya ri to learn from history na tuone what our forefathers used to do, to learn from I don't know what Israel, a desert, whatever state, small country. How do they utilize this scarce resource itago mai? Tucoke urore kindu ta wastage. Taru ogerora na ne takulete last time twi haha na ne undu university reciria very seriously. Andu thia kwenjwo thika ndiraririka metaga atia no ndoraga ndagika iria ndaikara Kinyuthi mai maria mahuthirwo guthambio ninyona ringi ndathambio maita 5 mai macio magitagwo kamuragwo ngikagatia ngarigu mai maya mothe haha saruni eno emweri no kwaga twagite system ya kumoya tucoke tu recycle mombo miberethi na huko ithanga turaheana ona tiga ithanga just surrounding whatever Thika region itonge coffee uguo mukawa-ini tondu githie kuria mukawa-ini no nginya thie cini withambe moko mai mau mathiaga waste tuka waste na no thabuni wa mekira na we have systems that we na Jomo Kenyatta cia ku recycle mai macio ona no tu recycle manyue mai onire ma saloon riu mai mau tuakorwo na no haria ngwirire attitudes urona ta mai maya matagathire kana ugage uria kwagite mai no ndureuria we as an individual net yogeka nigetha o play your role maya manini ri to conserve na tuhote ku recycle mai macio makaga kuhuthirwo rita rimwe magekate mathira no uguo uragota oro wa Israel, that's what they do. Drop yuraga na riu mena technology ya kuruta ginya maria me iria-ini makadesalinate makathambio makaruta wira. It is also happening in the Arab world na getiri hari ne oguo tuthome with tukalan na tukainterpret history wega tariu twina science kana technology tha ici ya nituroraga ginya ri no ndikana muthuri wetagwo Galileo ririo igire riua nirio akiuga tene andu moe riua nirio rithiururukaga ndira kuonia ati riua nirio rithiururukaga thi Galileo eka research yake akiona tiguo. In fact ni thi ithiururukaga riua na nginya akiona na thi yo ndiri iki hari thi ingi ithiururukaga riua nario nikekirwo ndutigoitwo na kwiro ruwe okay challenge the status quo niki believe ya kuona tatu special species egoteithio ni mwathani riria kwagea calamities and so forth no ginya tukire. In fact nyonaga there turora kundu ta Mars or planet iria iturigiceirie ri Mars or Venus ni kuonekaga guthi kwagea credible information enough no kuonekaga kundu guku ta kwari valleys cianda ta ciari oceans rigi kuoneka ta kwari njui ugiote kuuria angikorwo ni kuoneka ta kwari njui ri na oceans ri tuko kundu guku ni kwari intelligent life tokorwo utioi na guku nakuo thi ni twina riu technology ya kuona kundu guku kuroneka ta kwana sherwo ni other intelligent whatever life forms magikorwo mokaga kwethaki kwaja twarora ogo ni mazi uri hana uikorwo miakeo the earth is only around 4-5 billion years old. The universe is around 14 billion. Bere ya athi okete ri nduko kwina other life forms here formed a long time ago. Na nyamo icho tuona evidence ogone ta Egypt pyramids and other things tukona ta kundu guko kwa shereto bere yo andu acio ureciria moimite kwa ndu wake. As the universe grows and evolves, these extreme weather patterns niturona pattern ya we are not going to go back, so we have to adapt
and carry out mitigation measures. Nigetha, we not only get food secure, but also preserve future generations. So this is a big debate. It is a very big issue. Na ni muleka wega ni undu wa play your role will sensitize people. This is a challenge we have to deal with for our own survival or the survival of the future generations. Hekaudo hana hekaudo muthuriti kabare ari horo wako ati otoria thi irakura noguo extreme weather patterns noguo turathi tukionaga mbura igithiraga kundu kungi maye makembatagira tondu ni turakiona nginya maria mamwe magioka na gukuturukana na kuria kungi noguo turathi tukiona maundu magicenjia. Climate change tukiaria na ataaramu amwe ni kuingo twiriga ukona muthuri ugwitwo Robert Kibugi Dr. Robert Kibugi tugiko tukiaraniria nake haha gitwira climate change ni gucenjia kwa imera ti gucenjia kwa rĩera na climate change ni eno ati rĩera rigicenjia imera nicio ici nacio ni ciacenjia twiha inyue mukirora ta arathi a rĩera mukirora ta ataaramu a kurora haria turi kuria tumite na haria turi na haria hihi tota kwerekera toguo professor auga ati kurathie kugite na extreme weather changes. Thank you Jenga. Rĩera ni ricenjetie ni ndikwenda kuga ati climate change ni gucenjia kwa imera ingĩra kuga ni gucenjia kwa rĩera na gucenjia kwa rĩera gwatuma imera ingĩ gicenjagia. Taru ndirikanaga tugikura ri mweri wena tukihinga cukuru ri twathiaga kurimira irio no riu ri thikũ ici mweri wena urakinya mbura itarĩ iraura nona mbura ndĩrĩ iranjĩrĩria kura nigetha tuhande to tariu tungirora tariu kimera giki turi ri ona tutuga guhora kimera giki turi kimera kiu kirathirire ri mbura yambiriirie cereirwo muno in fact mbura yagirwo tariu kainge mwena wa central ri mbura yanjagiria wiki ya gatatu kana wiki ya kana mweri wa 10 no tariu kimera githiru ri mbura yambiriirie November mweri wa 11 gatagati-ini koguo turona atiriri o uria rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia ri noguo imera irathiĩ gĩcenjagia na twambe twĩtĩkĩria atiriri twita athikĩrĩria na eroreri a Inooro TV na Kenya hothe handũ ya rũma rĩera nĩ rĩcenjetie na rĩtigũcoka na thutha o toguo professor auga. In fact turarora tukona atiriri maundu mau ma extreme weather events nĩ gũthiĩ marathi na mbere na kuongerereka ti kũnyiha maranyiha nĩ kuongerereka marongerereka koguo twambe twĩtĩkĩrie ũguo tucoke rĩu tumenye atiriri tũngĩka atia tondu mbura nĩ ma nĩ yanyiha kana ona yoka ri taru ũngĩrora kimera kiu githiru ri mbura yokire mweri wa 11 igicoka ukona iraura mbura nyingĩ muno muthenya ũmwe igacoka gũgakia gũkara koguo korwo mundu nĩ arahandĩte irio ri irio icio igathie ikoma koguo nĩ kuona turona maundu maya magĩthiĩ na mbere na kuongerereka na ona twathima taru mbura ng'aragu ĩno turona thaa ici ri no amenya nĩ imera cigana ithiĩte iciũrũmanĩrĩire gĩkĩ nĩ kimera gĩa gatandatũ iria ciũrĩte tondu twambĩrĩirie mwaka wa 2020 mbura ya mweri wa 10 mweri wa 11 na mweri wa 12 tumĩtaga October November December short rain nĩguo twambĩrĩirie kũgĩa na mbura nini muno na kimera gĩgĩthũka biũ na yambĩrĩirie 2020 igĩũka mwaka wa 2021 kimera ningĩ tũgĩtaga kimera kĩa njahi kĩa mbura ya njahi kĩa mweri wa 3 nginya wa 5 ningĩ gĩgĩthiĩ ĩkĩaga gũkorwo ĩ njega tukiuma hau tugithie mweri wa mwaka wa 2021 ningĩ October November December mbura ĩkĩaga tukiuma hau turoka 2022 mbura ya mweri wa 3 nginya wa 5 mbura ĩraga turoka 2022 ningĩ OND iyo mweri wa 10 nginya wa 12 mbura ĩraga na kĩrĩa kĩratũmanya gũkorwo gũkĩte nĩ nyamũ twĩtaga La Nina andũ aingĩ moe El Nino tondu nĩ tũririkanaga mbura 1997 ũrĩa yaurire kĩrĩa kĩratũma twage imera icio ciothe nĩ La Nina kũrũmanĩrĩra mĩaka 3 nona yarumanĩrĩra mĩaka 3 nginya tondũ tũriona La Nina no nĩ gũgĩthira hanini rita rĩa mbere gũkorwo La Nina ĩgĩũka na La Nina kana El Nino ri nĩ ũndũ tũmĩtaga na gĩthũngũ climate variability nĩ yũkaga ĩgĩthiraga ĩgoka ĩgathira ta ũrĩa kuraga gũgakĩa ĩyo nĩ climate variability no rĩu ri ũgarũrũku wa rĩera ri ũratũma La Nina ĩno ĩkorwo
more intense ikorwo ina hinya muno na igatuma riu rĩera rĩthũke biũ na tirita rĩa mbere gukorwo La Nina ikifuatana miaka 3 kirumanĩrĩrio La Nina maita maingĩ ukaga between mwaka ũmwe igacoka igathira taru mwaka wa 1973 to 76 ri ni twari na La Nina yokire irumanĩrĩire miaka 3 kirumanĩrĩrio nona mwendo 1976 to 1973 nginya 1976 tugacoka turaikara ta miaka 20 hĩndĩ ningĩ La Nina yacokire kirumanĩrĩra ri yaumire 1998 to 2001 nona hau ni handu ta miaka 20 riu ningi ria iracokire kurumanira miaka 3 kirumaniririo ri kuruma 1999 nginya 2020 nona yo ni miaka itaikumi uguo koguo turona atiriri o uria rira rirathire gicenjagia ri noguo maundu maya maroka kahinda karia marokaga ri gakanyiha nona handu hagaikara gekara ihuri magoka marumaniriire taru kuma mwaka wa 2001 ngaragu yambiririe 1998 tondu La Nina yambiririe October November December 1998 no twiguire uritu wayo muno kumia mwaka wa 1999 nginya 2001 nona hindi yo niguo twaiguire ngaragu kuma hindi yo ri ni gwacokire gukia kangaragu kangi kari 1984 kono muririkane ngaragu ya 1984 no hindi yo La Nina ndaikarire muno yokire gicoka igithira no ni yacoki no ni kwari na ngaragu no kuma mwaka wa 2001 ri kuma ningi koma hau ri kukigia na ngaragu nene muno kono uririkane 2010 2011 haya toma 2010 2011 tukihuruka tumiaka tuni ino ngaragu ingi 2016 2017 turahuruka hanini 2018 2019 ino ingi 2020 koguo turauga atiriri o uria rita rirathire gicenjagia ri noguo maundu marathi makirituhaga muturire ukarituha tukagia na ngaragu muno kana riria kwaura ri guka oguo professor uga gukaura mbura nene igathukagia koguo no uria turathi na mbere na guthima rira itu ni turona maundu meguthi na mbere na guthuka koguo no nginya tugerie oguo professor uga atiriri tugerie kumenya tungiikara atia no garuruku wa riera yes ni hari kindu twitaga human effect ugaruruku-ini wa riera riri ritu ati he undu ithui tureka twita andu kiumbe ukorwo ni turathukia riera nginya imera cikagaruruka actually ri climate change muno ri kana ugaruruku ucio wa riera ri muno tumitaga human induced ni ithui enyewe turatuma riera riu ricenjie tondu riu riria tuthire iganda-ini iria turahuthira ikaruta gas yetagwo carbon dioxide na niyo in fact niyo nene muno thiini wa niyo ikoragwo irresponsible no garurukira munene wa riera tondu ni ikaraga miaka mingi muno wana ya tuika released into the atmosphere ni ikaraga miaka mingi muno thousands of years koguo riu ona climate change iria turagia tha ici ri ti hindi yambiriria kana ti hindi yambiriria guka yambiririo hau kabere ni aria mari mbere itu no riu igakorwo iga progress irathio ithukaga okahora koguo riu ri ithui iganda iria turahuthira gutwara ngari ta riu ati ngiuka guku ri no ndehirwo na ngari na ringi ona ndiraima kundu kuraihu katutangithie tuthie ta maguru kana tuwe muithikiri uria takuhuthira maguta nigetha tuhote kunyihanyihia uhoro wa these greenhouse gases tondu uria greenhouse gases ciekaga ri ndenda guthomithia mwiroreri kiria gitumaga kugie na wongerereku wa urugari riũa rĩrĩa ũrugarĩ ũrĩa umaga kuma riũa rĩ wona wakinya thĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcoka kũu umire ĩkorwo na kĩndũ taga balance no rĩu ũrĩa gwĩkaga rĩ ũrugarĩ ũcio wakinya ũrugarĩ wakinya rĩ harĩ ũrĩa thĩ yagĩrĩirwo nĩ kũgũcokia na kũrĩa umire nĩgetha tũkorwo twĩna balance rĩu ũrĩa greenhouse gases ciĩkaga rĩ ciĩtĩkagĩria ũrugarĩ ũcio ume riũa-inĩ ũke ũkinye nginya thĩ no rĩu ũrugarĩ ũkuma thĩ rĩ ũgathondeka kĩndũ twĩtaga mũrengeti nona yathondeka mũrengeti ũyũ rĩ ũrugarĩ ũyũ ũrauma na thĩ rĩ ndũngĩcoka kũrĩa umire koguo tũkaga that balance na thĩ ĩkahiũha mũno rĩu tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga global warming koguo ũrĩa tũngĩka ithuĩ nĩ kũgeria kũnyihanyihia these greenhouse gases ta carbon dioxide na besides rĩu kũnyihanyihia uria tũngĩka as an individual muno ta ithuĩ rĩ nĩ ũhandi ta rĩu ũhandi wa mĩtĩ tondu mĩtĩ ũrĩa ĩkaga rĩ nĩ ĩhotaga ku absorb this carbon dioxide gas tucietaga carbon sinks ikanyihanyihia uhandi wa miti to taru tureka oguo no ataru guria kwina ngaragu andu ni maraga maundu maingi mangika megetha mone irio cia kuria mbeca taru turathie mitito-ini tugathie tugatema miti tugacina makara weri wathondeka kindu short term we ni wehe mbeca hanini no ni wathukia riera nona koguo uria tungika ri as an individual
kana riu mundu kiumbe ta nitugerie kunyihanyihia uhoro wa ku release gases into the atmosphere na ta riu kundu ria muhuthu ta kuhanda miti nigetha tuone kana nitungihota kunyihanyihia uhoro wa riera guthuka nathire Singapore muthenya ungi ndakora kou miti ihanditwo na maramita project ya cooling down the earth na wakija kou in fact wakinya kou no kilandu kuma iguru wakora kimurengeti kiu urari uhoro wakio ndugukiona muno ya ikimurengeti kiu ndugukiona muno tondu o ma specialized na kuhanda miti handu bururi ucio waruma wakora ruo ginya climate yao no ria kuhana ku kwao kwina kahoke hora igua onayo kende no ha undu wa wigire mai na igua already ne twagithukangia mititu koguo ginya kuria ona kirima barabu niwe onea ni twekire kuria twathia kwigana ati ni tuguthie kuria kugira ira riu turethie tukore ni reirire tondu gutikiri tugwikatia tondu o uria turathie na mbere na muturire noguo turathie na mbere tukiingihaga noguo turathie na mbere maundu makigarurukaga riu ungiingira haha tu radius ya kilomita 2 haha utare kundu kuria uturitwo boho ni kundu kuingi muno koguo ni atia tureka nginya na utatebo situ na thi enyima na tugwikatia gwithara kumanagia no gwati uyu goba njuge wagweta horo wa boreholes andu ni mejete boreholes muno to try gucaria binadamu acaragia shortcut kana gucaria uria gwithara kuringana na uhoti wake riu mundu uri na mbia agatengera kaua borehole akenja na ndionete handu hae na report ingirauga andu aria mejete borehole makenja mita 150 ta miaka 10 mithiru riu maraboco marute miberethi yo ringi maikurukie mita ingi 100 marikie tondu boreholes mai maure ni mai makoragwo ni reserve na ni limited ni thiraga na ni undu oguo rira rithukite na tukaga gukorwo twina measures kana makinya ma gutuma mai mau macoke na kuuthi wira witu twecirio oguthie borehole na kuri na solution tondu uguo hanauga atiriri mai na mbura ungirwa atari ndiraroga hindi ingi ni undu wa wira ucio witu ukora like mbura yuraga Kiambu uroreta miaka 20 na thutha Kiambu kwiragwo the annual rainfall ni around 1200 millimeters ona hindi ya twakuraga twehiragia ni kuuraga muno ri it is still the same amount mbura yo noyo kiria climate change ikitari oguo hana gwetari icenjetie patterns ugakora mbura ria riu teno ya itagwo March April May yajagia mweri wa 3 ikaura wega mieri 10 kana 3 na ne mbura ria tweragwo mbura ria irio nditengeraga ni tukahanda mweri wa 3 tukahinga thukuru tugathie tukarimira tugicoka mweri wa June hau ni turaria mboco njua ni uguo ni mbura nini no Ngai ni ahotaga gutugaira mbura kahora tukahanda wega na tukahota kugetha riu climate change tumite mbura ya igokaina peak yothe ikambega igacererwo igacoka igoka yothe kauro hindi imwe kagia mai maingi muno makahituka mothe no mbura ithimi ungirora ona ore kwanyu Gatanga professor oko ni 1200 millimeters ona mie kere tugite kwina ngaragu no mweri sibira 1200 millimeters no yaurire na mweri ucio umwe bebe ikimera ikirira wega igituika green wega biu icoke githira so niguo twote ku adapt he muthuri umwe murata wakwa umita Israel niguo twanjirie horo wa kugetha mai guthomithia andu horo wa kugetha mai okire Kenya na twageretie muno gucaria solutions tukageria gwiciria kana andu mari njaga tu springs tuthima tunini tukona Kenya mari thirukagia tumia twathiururuka twathiurukia na uko makue ni tugithie Kitui ndageria kumutura kundu kuria kumu muno Kenya twathi na uko ugithie makueni he handu Alfred Mutua athondekete ta kionero gia kuria kianda mikuri-ini akiuria Simon ni nduiria ngimwira ira ni mikuri thondeketwo to ni kuina meru muno kundu gukuri andu haikamba-ini ri mageragia guthondeka tari gabions niguo mai ria kuura tondu mbura yuraga na bunjo muno ri ndigathie na tiri ona na thi nginya na nyumba ciao
kijali ona ni tucoke tutigotia tugithĩnĩka rĩngĩ tuoka Nairobi tũgĩthiĩ handũ mũkawa-inĩ na haha haringa mwanjĩria atirĩrĩ tani twambe tũrore ona tũtaũthiũrũka mũno reke twambe tũrore history ya Kenya kijani kũkũmũ mũno ngamwĩra Makueni akarora andũ aya makĩrĩ na mbura 700 mm per year ngamwĩra tũrore Kitui nĩ kura nĩ kwaraga mũno mũingĩ kaje ona mena mbura nĩ 700 kija tũrore Central ngĩmwĩra gwitũ to nĩ Kieni tũtikĩrore Kieni kija inyuĩ 1100 mm mwĩna mbura nyingĩ mũno kija Gambio nĩcio mathondeka kana tũmĩtaro tũuri nĩtũkũgirĩrĩria maĩ ũguo thĩna wanyu rĩ ti thĩna wa kwaga maĩ thĩna wanyu it's a water management problem akĩnjia rĩu rĩ wĩna computer hau ta ora nyore info ya Israel na kosa kinichaje kiuga ati mwĩciragia Israel nĩ kũndũ kũrĩa ati mwe Christians nĩkuo nginya Ngai athondekete andũ magaikara gwitũ nĩ desert ndarora rĩ and I was really challenged annual rainfall 150 mm uguo Marsabit na Mandera rĩ maricivaga mbura ta maita matatũ kwa ũingĩ ma Israel because Mandera na kũrĩ it's 500 600 mm per year Israel 150 akĩnjĩra inyuĩ rĩ thĩna ũrĩa mwĩnaguo mũingĩ nĩ maĩ mũrekagĩrĩria more na akĩnjĩra tani tũrore science tukirora nũĩ kwĩragwo 1 square meter ikinya rĩmwe ũguo na rĩngĩ gũthiĩ ũguo mbura ngiura 1 mm kabura kanini mũno 1 mm nĩ kabura negligible harvestaga lita ĩmwe ya mbura ũguo rĩ nginya twĩka research tukiuga reke I'm very interested kũmenya maũndũ maya nĩatĩa kũrathiĩ na mbere ngĩka research ngiona average mĩciĩ itũ rĩ tarĩ gũkũ Central rĩ nyũmba nyingĩ ũtore nyũmba nene kũrĩ ikombe kũrĩ riko kwĩna kĩaga kĩa ngũkũ ciothe average rĩ cikoragwo na rĩngĩ 200 square meters cia roof kana mabati hĩndĩ tũgũrĩte atĩ storage nene mũno ya maĩ rĩ tũgũraga itangi rĩa inene rĩa lita 10,000 na ingĩ ũkona mena twĩrĩ twa 5,000 akauga rĩu nĩ njigĩte maĩ maingĩ mũno mbura ĩngiura yure rĩu teo rĩu hana arauga rĩngĩ Central nĩ gũkura mbura tuge gĩthimi kĩa kĩndũ 500 mm na ĩrĩa 200 rĩ no mau nĩ lita 100,000 ũguo ĩramini atĩrĩrĩ o roof ici nyũmba ici rĩ na wĩna itangi rĩa lita 10,000 rĩ ũkũ harvest 10% maya mangĩ rĩ ona nĩguo thiaga gĩcagi ũgakora mũkũrũ wa njĩra atĩrĩrĩ mbura ĩraurire ĩmwe tũrarutania ngataciĩ twarekeria mu mangĩ mathiĩ na ndageria kũrora ngona it's through the statement water management nĩyo thĩna witũ na professor nĩ ugire ũhoro wa attitude ithuĩ tũthondekaga demu na twanjire gũthondeka demu mwaka wa 2019 na tũthondekete gĩtara rĩu ya mũico ũrĩa twathondekete na haha Kibwezi tũthondekete demu 600 na ingiuga 80% ya demu icio cie Kitui Machakos Makueni a bit of Voi Kilifi na kũu na Laikipia attitude change nĩho ndenda gũthiĩ andũ aitũ Central troya atĩrĩ nĩ andũ macenjagia nĩ ũndũ wa koga ta andũ acio Israel tondũ maga mbura rĩ nĩguo manjirie gwĩciria nginya nĩ maitagĩrĩria matu cumbĩ maitĩrĩria matu cumbĩ rĩ mbere ya matu mahĩtũkĩte rĩ mathiĩ kwene rĩ mbura ĩkaura kwao nĩ ũndũ wa extreme conditions Central Province tutirakoretwo twĩna thĩna mũnene wa mbura mĩaka ta 10-20 mĩthiru tutirahotete kwanjia kuona mathĩna maingĩ ma mbura ona nĩ hĩndĩ rĩu this time ũraigua gwĩtuĩka ta haha Thĩka rũĩ rwa Chania ndĩrahĩtũkire hau ndĩrakora nĩ ta rũniaru rĩu andũ nĩ manjĩtie kuona haiya ndathiaga gwitũ Kĩeni ndera andũ ũhoro wa ndemu makanjĩra ndemu icio ciakagwo ikamba-inĩ tondũ meciria mao nĩ atĩ kũu nĩkuo kũmũ tondũ rĩu rĩ ikamba-inĩ makoretwo na scarcity mentality na ithuĩ tũratũrĩte na abundance nĩ kuraga na nĩ tũhandaga na nĩ tũgethaga rĩu nĩ njokete nganjia kuona attitude nĩ ĩracenjia na wakora ta kũrĩ demu rĩu twakata rĩngĩ ta Kĩnangobu au agweta Cobe kũruta na Rumoro maĩ maingĩ ma Central maraumaga Kĩrĩma ũkona andũ mena to intake nĩ kũrĩ a lot of projects water projects ya Central Province maĩ ta gwitũ Mũiga makauma mũtitũ wa Aberdares magathiĩ rĩu andũ makahota gũitĩrĩria irio maĩ rĩu nginya intake icio ũgakora nginya megĩtwo rĩu mũrute intake icio tondũ wona
mwaitĩrĩria mboga cianyu maĩ andũ arĩa mena kũrĩa Laikipia kĩanda matikuona maĩ ona county council ya Nyina Laikipia rĩu nĩ irathi nginya ikirutaga mũndũ akorwo na kabombo gaku rũĩ-inĩ akanyitwo gaikio ngari-inĩ ya kanjũ ũkerwo atĩ rĩu rĩ ndagĩka ĩno tũtiramba gwĩciria ũhoro wa kũhanda mboga twamba gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa mena kũrĩa kĩanda ndondo rĩ matikage narĩ ma kũnyua narĩ mone maĩ ma kũnyua so central ndĩrona andũ makiadopt ũhoro wa kũgetha maĩ na to kũgetha maĩ nginya mambura ta hĩndĩ ĩrĩa rũĩ njũĩ ciĩna maĩ ũkeigĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩberethi ĩna maĩ tondũ rĩrĩa kũraura rĩ rĩu intake icio ũkoraga rĩu nginya mĩberethi nĩyanjirie gũtũrĩka tondũ gũtirĩ mũndũ araitĩrĩria kĩndũ maĩ so tũrageria kũmathomithia atĩ rĩera nĩ rĩracenjia ũguo Joani arauga na gũgũthiĩ gũgĩthũkaga no maĩ nĩ marĩkoragwo kuo no maĩ marĩũka rita rĩmwe magacoka magathiĩ ũguo tũcenjie nginya attitude ya professor augire tũtige kũng'ang'ana mũno na mbembe tugerie gwĩciria atĩrĩ andũ arĩa mena kũrĩa Gĩtare reke makĩhande mbembe ithuĩ na tũmĩgũnda tũtũ twitũ tũnini tukauge cobe ũrauga rĩ kademu kanini rĩngĩ kamakinya 10 gwa 10 rĩ ona andũ nĩ mahĩtagia mathabu mageciria ũrabatara demu nene demu ya makinya 10 gwa 10 na makinya merĩ gũthiĩ thĩ that is already 200,000 liters nĩ matangi 20 marĩa marita 10 tatika nĩ tũkũrora ndeka ĩmwe tũikĩrie Simon tondũ nĩ ndenda tũgĩcoka hedam ndona thutha witũ haha tũragerete gũkorwo tũcollectĩte tuone mũndũ angĩthondeka atĩa tondũ noigua tarĩu nakũ ndakwĩra kĩna ngovu ndathi maraiguire makiuga damu gũkũ irakũĩ no irarĩa nuthu ĩka ũkarigwo atĩ nuthu ĩka surely gũtigia mũgũnda kĩ na ngũkĩrĩma makĩrĩma kĩ maĩ macio no maĩ ma o hau household maĩ o ma hau maĩ ngũhota gũtega wega na kĩndũ gĩgwĩtwo ngata cia kwa mathi maingĩre hau rĩ megũ cost kĩ gũkorwo ngĩmathondekera tabarĩra ya kĩmwe asante sana inyuothe mũrathi na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩ ndona ciũria and especially icio cia andũ gũthondekerwo water pans ici andũ aingĩ mũno nĩ maroria ũrĩa mangĩka no agweta ũhoro wa meciria maitũ gũcenjia indo iria tũrĩaga wathiĩ Nigeria hatirĩ kĩndũ makũragia percentage nene ya indo ciao nĩ import importaga no he kĩndũ mu Nigeria atagaga wĩigua aragia ũhoro wa pounded yam na cassava irio ndũkaigua mu Nigeria ugĩte gũtirĩ irio na mũndũ ũcio angĩkĩrĩrwo irio thani arĩaga ũgeciria mekũrĩa marĩerĩ na nĩ mũndũ ũmwe so gũtirĩ kwaga then nĩ marĩ nginya mentality ĩno ya rĩrĩ ya kĩndũ metaga bushmeat mheshimiwa mũthuri wa na Kĩrĩnyaga egwĩka ũguo akĩra andũ marĩe mbĩa mũthuri gwĩtwo Njerũ Gĩthaĩ ona nginya kĩtĩ ndaheirwo gũcoka na era andũ atĩrĩrĩ ingĩrai gũkũ mũcarie nyamũ ici wetana woerwo ũtegerwo huko ndũkareke mũthuri ũcio mĩikie mũhuko athina ndũgagĩtoe mũthuri ũcio ndacamanirie na kura rĩngĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ reke tũikĩrie tũcoke kahinda atarĩ kũnene. Asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ndona mũndũ gwĩtwo Gatune Karanja asante nĩ ndona report yaku haha ndona ũngĩ akauga morning that lady is well informed on meteorological matters we need her severally to educate Kenyans kudos Hannah Kimani mũndũ gwĩtwo Alan Wanyoike global warming very well explained thanks Njenga and Ann teacher Mwamba asante sana ucio ũngĩ akauga haha rĩu ndaniho Prof Tuma atĩ nĩ tũtigei ũremi gũkararia Ngai aigua kauga atĩrĩ twĩtĩkĩre gwathĩka na mbura nĩ kura na imera cicoke ta tene naigua mũndũ gwĩtwo Simon haha aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona ũrĩa marĩ nake mathiĩte nake na nĩ Mũisiraeli
uria tuhoya Ngai wa Isiraeli riu ucio no Muisiraeli wokite akamwira inyu mwiciragia kuria ni bururi wa Buthi no ithu tuikaraga desert kuguo no nginya twanjie gwiciria na ni ugwetire wega uga togwiciria nginya undu wigie mai na maundu maria maturigiciri ona kiria turaria tondu nginya riu tiga water scarcity on food availability nayo no irathi uguo ikenyiha professor. That is true. Tondu Kenya gucokia thutha handu hanini tuone kwi regions cenjetie attitudes na maundu mao magacenjia twanjiririe Ethiopia ni uririkanaga he mbica yahuritwo ni journalist wirega kuetagwo Amin Muamin uria waoire video ya vocha ikiurura uguo yetereire kana kahutu gakue ikiurura uguo yetereire kana karatureke kuga getha mai kagite yetereire gakue niguo yukeri na mbica yo ikire a lot of controversy aregire gukateithia niki so what happened to the child exactly to ni wakioya video ginya muisho nuka imagine muisho ni kugate now ngaragu yo yari very severe Ethiopia but what did Ethiopians do moigire never again no menye population ya Ethiopia ni almost maita meri ma Kenya never again toga suffer like this kwena mapolu mena plenty of food but no mahuthire ngaragu komo manipulate ule mekwenda Ethiopians turned inwards they moigire tutiga suffer githemba gikirigi no muthi nidibirega kuigwa Ethiopia nikora heano irio ngaragu ino okay nithiete ni undu wa climate change no matira suffer toria tura suffer ithu ni undu matanire inwards na makirora ni irio iriku itwaranaga na ugithieta Rift Valley ya Ethiopia equivalent na Rift Valley it is very productive not in abebe na do irio cia unduire you go to an Ethiopian restaurant go ku Nairobi okore irio iria irugagwo traditional Ethiopian injera and the like now ni ugwetire horo wa Ethiopia I mean wa Nigeria there are certain typical foods you will find in any place, in a homestead or in any head thathomithagia Kaduna Polytechnic in Nigeria. I interacted with them very well. Attitude towards irio ciao, they are very proud of that. What about us? Na ikonaga nikure ko research Jomo Kenyatta. A lot of money is pumped cia kurora riri. Ndego iria riu tungirehe variety ya ndego. Tungihota kuhanda iko withstand iko huthira tuito nini muno ri ni research njega muno ne kabando ne partners no riri njega inge gwita gwakwa gwetire iruga na ka function chapati tiria mokurugerwo murie na ndego ndungithie wi mundu mukenu ni ukuga handu ahitirie tureheire irio cia ikamba-ine na gukwa turehera ndego you know ore turaria ha attitude ukona ndego ni kindu uraki associate na wagi na ki na the moment attitude yo gucenjia tondu otoria madamu agweta the way we are advancing the universe is going things are going to get worse nituonire difference ya lanine kuma ikishift kuma 20 year break ego ka 10 nego ka less unless a miracle happens I don't see that reversing so soon I don't see that reversing so soon now koguo ino ne reality jeru twagirirwo ni ko understand maundu matigucenjia meguthi magitwikaga was na matwika was undu Simon yagweta wa bata muno adona hindi ino turoiga ni kumire na tukoiga tuhoe na tuherere Ngai na ni wega gwika uguo no still bura ndigucoka ria yari nomo tondu Simon ni atwira na I think ne korete details icio research-ini ati bura iria yo iraga 30 years ago no yo volumes no cio no tura iratukinyira atia
na tondu ratukinyira uguo ri kwina changes ingi ira happen ni ugwetire maria marabatira Bogoria na na kuruna ki now no ginya tucenjie mirire na kugeria kurestore ecosystems cia mai at the community level. Forget about government for the moment. No go government in a responsibility. Taru he mundu turaina ke wako wabici kuma haha Rari wetagwo Peter. They have a community program. After merorera na niwe kwari horo cio tondu after community erorera joy kiniarari. Yacoke kona haria rũĩ rũrarĩ niho andũ marathiĩ kũhanda mboga na ika riverbed magathiĩ makahanda tũĩ tũrĩa tũu tũtanathira-rĩ meke atĩa wacoka ũkarora njũĩ icio harĩa he ndemu citagĩrĩra maĩ na nĩho thibitarĩ and other institutions nginya cukuru igĩraga maĩ nĩguo meũrĩrie in 5 to 10 years time kũndũ gũkũ gũgakorwo gũtariĩ atĩa makĩanjia a community project ya kũgeria kũrestore ogone whatever ecosystem ya rũĩ-rĩ kũrestore and they have succeeded kũrĩa mahotete kũrestore ũkona mahuti marĩa makũraga rũĩ-inĩ no marĩ-rĩ nĩ njega take over na levels cia maĩ igeka that is community conscious aware iramenya ira-interpret ũguo rũĩ rũrũ ũguo njũĩ ici iraniara tukona disaster na nitukarwira maĩ na njira njuru muno Simon ni agwetire haria ni hitukagira hau ngiuma mucii na ngona na nie ndurumo ĩrĩa tuonaga ĩgĩita maĩ throughout the year ndiria wona ndurumo ĩrĩa yacania ĩgĩita tumenyerere hau tutari na njira what does that tell you na kuchania yumete-rĩ na tributaries turia tumeitagĩrĩra-rĩ noguo tuhana nikio maĩ manyiheire ha matinoka kunyihira ha daraca-inĩ ni from the source na nikuga atia niki gitumite na no twikaga that research niki giranyihia maĩ maya tondu toria Simon wigire guthii kurikarikia borehole ile the solution in fact it is going to worsen the same it is to restore restore ecosystems ici cia maĩ nigetha nginya levels ici cia batire tĩri ũkorwo na maĩ ũhote gu sustain our agricultural activities while we are doing that to be conscious the days the years ahead are going to be difficult to accept ũguo ta reality ona tukihoyaga to accept that as a reality then nĩ ũgwetire tucarie riri maĩ maya twerwo twĩcirie ũhoro wa water management ku harvest na kuma manage taru nĩ twendete mũno kũhũra na sprinkler ĩraita kũrĩa kwĩ mũmega ita kũrĩa kũngĩgeka atĩa tondũ nduramaka ũgakĩrĩa mũberethi ũkũhingũrĩra harĩa ũkoiga we ndũrĩ ikamba-inĩ no maĩ ũkũhingũrĩra harĩa nĩ mwarehire anga makĩna na tũgeciria thirikari ĩkĩre maĩ harĩa mokage mũberethi at my convenience ndathi ndahingũrĩra harĩa makoima that is not going to be possible because of natural conditions so no nginya tuona maũndũ extraordinary makĩhappen ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ maũndũ maya extraordinary happen na ithuĩ no nginya tũrespond na njĩra extraordinary twathiĩ na mbere gwĩka ũrĩa twĩkaga na environment haha itũ kũrĩa tũraoperate-ra nĩ gũcenjia ĩracenjia kaĩ twĩna mũnyaka ũrĩkũ no nginya na gũcenjia gũkũ-rĩ nĩ drastic na tũtiracenjia tondũ nĩ tũkwenda because we must angĩkorwo rĩu nĩ ndĩyũragia thĩna rĩu tondũ twĩnaguo wa ng'aragu na kĩrĩ nĩ ũgwetire ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Kĩrĩnyaga wagwetete ũhoro wa nĩ twaiguire arĩ very extreme hĩndĩ ĩyo no let me tell you ndigwĩciria nĩ tũgũthiĩ more than 10 to 15 years tũtanjĩtie kũirĩithia tiga gũthiĩ gwetha gĩthaka-inĩ kũirĩithia huko na ndũ tũkoragwo na ciaga tũraikũrĩria kũu tũkĩiheaga ikĩrĩa na ũgĩtonya handũ ũrenda kũhurũka hwaĩ-inĩ ũkoiga ũkarangĩrwo kamwe no karĩa na mĩanga kauga nĩ njĩkĩrĩrwo kamajimaji exactly gatherũke geke atĩa
na hĩndĩ ĩyo rĩ hopefully nĩ tũgakorwo tũkĩhũthĩra maybe solar energy na green energy friendly to the environment. We have to do that nĩ ũndũ wa go safeguard our food security na nutrition. Njugaga to thani kĩrĩa kĩ thĩinĩ, I mean volume, but also the nutritional whatever value. Na tũreka ũguo nĩ ũndũ wa ithui and the future generations. We have to change. Kĩrĩa tũrarĩa food value chain, indo iria iratuhe headache we do away with, and then we adopt these solutions, your adaptive measures iria twagĩrĩirwo nĩ kuoya. Indo iria iratuhe perennial problem mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ, twĩtĩkĩre face this is not the right direction to go. Let us revisit. Ta rĩu he kũndũ eka program njĩrĩga kuonaga South Africa, but yao ya mitigation measures na restore water ecosystems. They don't even plant trees as such. They just provide the right environment, then they let the vegetation, nature, it take over. Dathi ndagĩthiĩ kũhanda, no ara gũgaitwo maĩ, gũgaitwo thumu, then agekĩra condition iria ciagĩrĩire mĩmera ĩkũre. We no ko ngĩarehe mũnyua maĩ kana ngĩrĩa kĩ, to no nginya tũrore nĩkĩ nginya tũrahanda harĩa nature hakũraga indo iria nature determined ni cia gũkũra hau. If it is in the riverbeds and so forth, they just allow the natural vegetation to take over. Na rĩu atua kũrehe rĩu seeding ũgakĩrehe mĩtĩ ya kĩũndũire ya that region. Within a very short period of time, restore the ecosystem. No na wĩ kũu nĩ ũkũigua rĩera rĩacenjia. Ngĩrĩkia harĩ deliberate measures thirikari ĩngĩtake. And one of the reasons to interact mũno na government, whatever, to anandika papers and so forth from the university. To anamera, this is what we have in the university. No, he bet you to anathiĩ nginya State House with some of these solutions. Dikuga ni State House yao. Na tũkaheo all the support. Tone kaingĩ nĩ ũnjũragia university nĩ kĩmũreka. Tũkaheo all the support. And I hope some of these people are listening. No twathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa ng'aragu rĩ, haya gũkorwo hihi he mũndũ ũbenefitaga one way or the other hĩndĩ ĩyo kwĩna wagagu ũcio wa ng'aragu rĩ, tũkĩona ũgĩsustainwo na hakaga a solution intervention change this thing completely. Haya gũkorwo harĩ mũndũ kana andũ gakundi ũguo kando mabenefitaga, because importation of maize is big business. You see, na nĩwonaga nginya millers are forbidden from importing. To mira no agĩre mbembe icio Chile na arehe na thogora mũnini gũkĩra ũrĩa ũrutaga Zambia, akarehe akenderia mila. Nĩkĩo mũtu ũtangĩaga ũngiuma makĩria magana merĩ. Tondũ this is a cartel that is bringing this whatever, this stuff you have to eat. Mira azimagathe ya mutu medeirio thogora fulani. Nuranyita. So ugetua kurehe intervention egũcenjia mathabu macio rĩ, ũkagũthiĩ anywhere. Now, besides that, sometimes the political class benefits when people are very easy to manipulate. Ati mundu atangĩta baba. Na wanona rĩrĩ, tayo he tondũ bica imwe nyonaga rĩu ngame extrapolate at the national level or na global level. Wanona ndanona andũ moima Nairobi hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ, nĩgoka driver gakari gake na kĩmwana ke mũnini. Wĩna iruga nĩwonaga athuri maangĩta baba akĩmatũma maĩ kũu ito mũndũ nĩ endatigĩrwo kanyamũ kana ũrĩa gũthũkire. Similarly, when large constituents are public may desperate, that is very good whatever material can manipulate by political class. If we can start mobilizing at the grassroots level, nigetha
communities cikorwo ci aware. Sometimes even atongoria aria turathura no mara extend this problem. To hindi ria wona mutongoria akihuthira mbeca cia campaign 5 times more than mushara wake wa miaka 5. Ena gathina. So it's important communities become conscious na ginya elect leaders to accountable to us. Leaders mara connect na our situation. Leaders megoka, tukima engage deno ya campaign day. Loko tukima our demands. And we can do that by mobilizing at the grassroots. Now we have seen it work. There Professor Wangari Maathai, he mobilized communities, they became conscious of whatever, even their rights and so forth. And that is a good way to begin. Ngetha kuma haure thirikari taruhe a few politician friends yakwa majira wa boy wajikoria o hegete in the last elections titatene. So the moment the community changes and demands this from leaders, the political class will change. We will have to change. Dona SMS nyingi muno Jenga ira Simon atwe namba yake ni juni tuko tugikogwo tugithikurekereria tugia kauga halo kimuri. Rivers are drying today, so boreholes will dry tomorrow. So what next? Isaac Maina aratura kuma kuria Utawala. Ugia kauga water reserve Muriega mwena topic njega muno, asanti sana. Water reservoirs no muhutie uhoro wa suspended tanks. Nisio nito guciaririria no we kuria mwena kindu gwitwo Red Cross na ni murathie kuingi kuria kondu toigwa ng'aragu iri Red Cross ekuo kondu toigwa ng'ombe ni hingo ku iragwa mwikuo mugitwara mai mwikuo mugitwara irio keria gutuhe situation ya bururi uri hana gwa kahinda gaka na ng'aragu ino uri tungigeria kumerwa na tondu ni murona kiria gicokagira o mwaka o kimera. Okay, thank you Jenga. Oria twikaga ithui twita Kenya Meteorological Department ri tutithiaga kou kumenya uria kuhana no ni turutanagia wira hakuhi muno na andu a Red Cross to tariu hingo ciothe tukiheana uria kimera yuko kihana ri twitaga ona to Red Cross iki twitaga ni twitaga andu a Ministry of Agriculture, Ministry ya Energy, mai andu a health nigetha tumena tiriri niguo rira rigukorwo rihana murona ni makinya mariku tungihota gwika tondu hau kabere ri turarutaga rĩera tukaira andu atiriri niguo rĩera rĩgũkorwo rihana no tutiramera atiriri rĩera rĩrĩ tondu rĩhana uri rĩgwika atia koguo ria tukaga tugeta andu tacio tukamera niguo rĩera rĩgũkorwo rihana ta twirei atiriri impacts kana rĩera rĩrĩ rĩgũka atia riu gweta oro wa Red Cross ni turutanagia wĩra nao muno na maratuiria atiriri tondu hindi tutana ruta rĩera rĩa March, April, May ni turamorithie October, November, December kurahanaga atia riu maratuira atiriri kwina ng'aragu nene muno na andu ni marathinika nĩ irio na makiria mwena wa rũgongo rwa bũrũri nĩkuo North Eastern na North Western ng'ombe nĩ irakua muno. In fact maratuire ng'ombe so far ikuite over 2 million. Over 2 million livestock nicio ikuite na gutiri na irio, gutiri na mai, gutiri na nyeki, there is nothing. Tondu riu ri ng'aragu ino ri no igwa yambiririe 2020 koguo riu nginya seeds iria cingirame ona tariu kungiura seeds icio cimere ri I mean kungiura mbura gutiri na seeds icio cingimeria mbura tondu ni ciakuirwo ni ruhuho soil erosion tiri ni wakuirwo tiri wa iguru ni wakuirwo koguo ona ringi no regeneration ya pasture kana nyeki yo kumera ri no ikorwo ya challenge koguo magatwira ati twita Red Cross ri tungika atiri andu aya ri no tumahe mbegu mbegu cikuhota gwitiria ng'aragu mahande ringi nigetha mbura yaura kabura karia gakura kanini to ona tondu turauga ati mbura ni nini tikuga ati gutikura ni gukura mbura no ni gukorwo irini kuringana na uria yuraga koguo kanini karoka ri tungihota atia ku maximize nigetha tuhe andu aya mbegu mahande nyeki kuhota kumera na ihenya na gwitiria ugaruruku munene wa riera riu andu ni maragikua okay sorry andu ni marĩ na thina muno wa irio na ni maratwiraga atiriri especially andu a ciana atumia aria akuru atumia aria marongithia na aria makuite ciana acio nio mahinyiriirio muno ni uhoro wa ng'aragu na makauga atiriri no mamateithie kuma thirikari kana ona tariu icio ikundi tari cia thirikari ta Red Cross ri mamahe irio
kana food na food supplements nigetha matikae tugerie kwaga gukorwo turi na ikuũ cia andu ni undu wa ng'aragu kuu nikuo taru na kuu northeastern na northeastern northwestern na even Kajiado nuona uria ng'ombe cikuite koguo magacoka magatwira atiri twita Red Cross ri turauga atiriri arimi aya a mahiũ ri kana magerie kwendia mahiũ maya kuri thirikari maria matigarite to maratwiraga na iria itigarite ri citire na hinya fact nyonaga rimwe mugitwonia TV-ini mundu arathie akombora ngari atware ng'ombe yake githĩnjĩro no itanakinya githĩnjĩro ri igakwira njira koguo makauga makahinyĩrĩria arĩmi acio a mahiũ ri matikire kwendia ng'ombe ici citigarite nigetha at least makigĩa na kanyamu kanini tondu na kwanja riu na kuu northeastern tuzietaga asal areas ni kuru muno taru ndirikanaga last year ri thutha wa kiangazi kinene ri January gwokire mbura Marsabit ikiura 88 millimeters in only one day muthenya umwe tu gukiura 88 millimeters mbura yokire ikihata mburi na ng'ombe igikua imwe igikua ni gukuo ni mai iria ingiri tondu riu turari kiangazi-ini kurari na temperatures cia iguru ni guka kuira mbura o rimwe yarehe temperatures ini iyo ka affect mifugo imwe igikua no imwe cia kuirwo ni mai iria ingigikua ni kurwara ni wa temperatures that sudden drop in temperature igikua koguo riu tukona Red Cross ni marageria muno guteithiriria andu tacio mena kuu mashinani maundu ta mau ma kudeal na extreme weather events no riu ri undu ni sustainable tondu hingo ciothe twagia ng'aragu ri ikoragwo cycle ng'ombe igakua mbura igoka ikoira igacoka ningi igakua ringi ni sustainable onao ni magukinya handu ona mbeca icio cikiage cia gutindaga every time marathi makahe andu mbeca cia irio koguo tutangigeria gwika kaundu sustainable uguo professor arauga nginya thirikari ikire policies tari mai mau ri last year ri maurire 88 millimeters macokire iria-ini kana mothe makiurira kai tutangi mai mayo uguo Simon arauga ri kai tutangi magetha tuma harvest nigetha mbura ino yakia ri ni turamenya no gucoka kugie ng'aragu ingi mai maya tuhuthire gukuria nyeki kana irio ingi tugacoka tukoga Red Cross magatwira atiriri ona no ma diversify to nginya maige mburi na ng'ombe kai matangeiga ngamira tondu riri ngamira ri ni riagwo kwanja njiguaga nyama njega muno fact njiguaga thubu wa ngamira ni mwega muno na mahindi koguo kai tutangi diversify no nginya tuige ng'ombe ici na mburi katurangiga kindu gikota gwitiria ugaruruku wa riera arafu ni ngwenda kuga iyo change of attitude professor kugaga ri Red Cross matwira kwina thina wa irio in fact nie kuma riria ndohigire nie ndirona central tukiheo irio na riu ni turaheo irio tondu ni twerete andu atiriri ithe ndakwira tukihana rira ni twitaga andu a Ministry of Agriculture tukamera u niguo rira rikuhana murona atia ni matwirite atiriri na tukira andu ni gukorwo irio ni itigukura mbembe itigukura na tukira andu tigai kuhanda mbembe no uria maugire tiganai na andu ani kuhenania mahenanagia mbura heanagwo ni Ngai riu ri kwi mbembe maragethire matinagetha kai ona mirire itu rika tutangicenjia no waigire no nginya turie ngima ya mutu wa mbembe no waigire no nginya turie githeri taru ungirona uko mwena wa ruguru wa bururi ri matire thina wa mbembe ona hanini tondu kuu ni kuraga mbura taru mbura yanjiriria mweri wa 3 ri ithia nginya mweri wa 8 wakenda ukara hanini ngi mweri wa 10 kwa ukambiriria kura matikoragwo na thina wa mbembe ta ithwe no ni ma embrace kuriaga ngima ya mianga ngima ya mutu wa muhia makaria na nuona uria makoragwo na hinya in fact me hinya gutukira ngima yo mariaga ya brown koguo na ithwe ri nigetha tunyihanyihie unyihu wa irio ri kai tutangi embrace kuhanda mianga handu ha kuria ngima ya mbembe ya mutu wa mbembe tukaria ngima ya mianga tariu he ng'aragu yokite 1939 yambiririe 1939 hindi ya Second World War 1939 to 1941 gugicoka gukiura kabura kanini 1942 no kaura ri ngũnga nacio igiuka ikiria iria ciahanditwo ningi ng'aragu ikiambira 1943 to 1946 ng'aragu yo yaheirwo ritho ng'aragu ya mianga yetinwo ng'aragu ya mianga niki tondu mianga nocio iria ciahotire gwitiria ng'aragu yo no igwa ne ng'aragu ne tuga almost from 1939 to 1946 ni kahinda karaihu no mianga tu yahotire gwitiriria undu ucio koguo ru tukauga atiriri kai tutangi embrace kuhanda mianga tu no tuthiage mutu nayo no turiage in fact nyonaga nginya crips ni irugagwo cia mianga tuka deep fry tukaria
koguo riu uguo niguo tungihota gwiteithia twita andu nigetha tuhote ku improve food security itu tondu nima kwina thina muno na thina uria munene ngaragu ino uguo ni thina wa mahiu na irio icio ciraga muno koguo riu tugerie gwika maundu tungihota gu sustain nigetha tutigae cycle ino itigage ku repeat every other time turakorwo tugiciria undu umwe arafu ri he kaundu kangi tukirutania wina na Red Cross na andu a national disaster ri ni matwira atiri ona tuga na ni tugaga wega muno tukoragwo twirite andu kuga gutire mbura ni nini ri ti kuga ati tutigukorwo tutari na indo twitaga flash floods mbura no ni guka na ekuwi andu yuke ta thiko igiri ithatu guo na yuke na yure thiko imwe na yure mbura nene muno ingikuwa andu na ni twiraga andu ona gukina kiangaci mwimenyerere ibura eno tondu no imukuwe koguo riu no ugakora andu matiguaga tariu mbura eno rathirire ya October November December ri in fact yari TV ni mwonire mundu wa na guku Narok wakuirwo ni nduthi yes ona Kitui kuri mutumia wakuirwo ni maya agitua gukira ruri tagwo River Enzeu tondu andu matiraigua no ni turera andu atiriri wona twaruta tabarira itu ya uria ugukorwo kuhana ri turuthanagia wira na honge icio ciothe ndauga cia thirikari na itari cia thirikari ta Red Cross National Disaster Management Authority andu ta Ministry of Energy Agriculture Water he advisories kana mataro tuheanaga marumanirire na uria ukwagirirwo ni gwika na tithie tumarutaga no turutaga turuthanagia wira na honge icio tofauti magatwira koguo ni wega uria mwerwo ri uria muingi werwo ri ugetikira guthikiriria tondu no igwa ni maundu impact ici ri ti ati ni undu tuikaraga uguo tugethondekera professionals mwena indo cia guthima mwena indo cia guthima na thutha wa guthima twamwira uria rĩera rihana ni tureta honge ingi magatwira rĩera riri rigutuma gukugie na ABCD kana 1 2 3 4 koguo itikirai guthoma uria riboti irauga na muwe makinya mau nigetha tunyihanyihie uhoro wa gukua ni these extreme weather events henda kemwe Simon henda kemwe tu nyambe njikiri hanini tugie na kimenyithia kia wonjoria tugicoka na uri twira atiriri riboti cia nyiro nia tugikara kahinda-ini gaka gwa kahinda kaigana atia ni njumuro wa wiki igiri no mukirora murona forecast ya nyira twira ni atia twagirwo no ko tukivanga twitando ciumbe ni atia twagirwo no ko tukivanga Simon Dona hello Kimure rivers are drying today so boreholes will be drying tomorrow so what next ni atia ngitugwika mari une kurikio mararikio o mundu araingira irima riake o riria ria theci ukaigwa ni ingira ria mbere rikarike tondu mai ni magire gutiri mai no ndrona mundu urodia uhoro wa kindu gigwitwo uhoro wa suspended tanks ici nacio atia macio no tuko tukiurania na no tururania atiriri rukumanagia na haha tondu twathikangiriria ndirona tatu ukorwo na mbura iyo ya gukorwo ati ni gutu sustain gwa kahinda kau kanene then kumanagia na haha ri ni makinya mariko makweyigira mai ati kavuravura kau kaura kanini ni migethere riko twagirwo no kuhuthira ona tari nginya ya mbeca nyingi ni acha twagirwo no gwika ndukigwa uhoro kundu kugitiga thiini wa tabarira tumitaga Kimuri University rekaitu ikiria ngatho nyingi muno ni guthina mbe na kuikarania na ithwe tukiingira hau hetagwo ha gutiri ha hi Jenga, I love the show the topic bebe ni handwo na mai ma demo ni gwaroria ugakago Mr. Jenga, I'm in agreement with some of the things you and your guests are airing, but accurate metro information and seeds quality I think matters, since if you imagine some farmers in Nakuru are harvesting canola and sunflowers now just next to Kabrak University and places like Kisima Farms in Timau. Ask Professor what are they doing correctly and they are not under any irrigation. Akoga maybe we can learn from them. Ni Tyrus Ratorera Kumakodo Weto Naikuru. Hi Kimure, I love your show. Na Simon no to ira today. Hi Kimure, I love your show. Kuna mwaka there was a place maji ilikuwa discovered underground and we heard that water can sustain Kenya
for years. What happened to that issue? No kurikana equiferia yonekire kuria Turukana. Tukero ino kwaja mai maria meguku munginyu wa Afrika ngima miaka magana meri. Tutire tuona mundu wejete ona theci imwe yakorwa kana mai mucio. Ngwisia mathianeire na Turukana oil. Atiriri uhoro wa mai tondu twi haria hetagwo haka hindi meruka. Uhoro wa mai tugwika atia twi sustain to noigwa tutiate turathi haria hehega muno turathi ona guthukite makiria tugwika atia uhoro wa sustainability ya mai twita bururi gwamba njuge mai ma ku harvest twambe tutigane na borehole tondu twambire twauga atiriri borehole mai maria mena kuria thi ni a reserve yendaga guikara miaka mingi muno niguo replenish mai mau maikuruke thi mahote kwambata wona tembo ya bate maria maturukana reke twambe tutigane namo tondu kuri project ugiuga mega massive government projects twambe twire andu aitu atiriri niki tungika ithui as individuals before we turaigua thirikari ikiuga president akuga ni magwaka I think 1,000 dams in a certain period riu mau ni matanya ma thirikari riu ithui as individuals tungika atia not hote ko harvest mai na these small methods at our own na cost citu andu kiumbe na kwi mithemba mingi ya ku harvest mai na demu citorania haha bica-ini ni tucitaga farm pods ni ka farm pod ga tagwa kwenje go kauga ati ndenda kurima mboga ikemwe kademu ka lita 300 ri no ga ku sustain ohota kuhanda mboga ikemwe na tikademu kanene ni makinya 13 guthii makinya 12 na guthii makinya meri nicio citaga cubic meters ugiuga 13 times 12 times 2 you are getting 300 kuthi urathi tu vutigire urathi mita igire sorry okay utithatu ndo kwenja muno urikie na kuthi muno ni ukota kwenja kademu takau na tukirohoro ginya wa cost kademu takau atingi kuria beca nyingi tondu ringi ne ngiri magana meri kwenja uthondeka ginya nyamu icio waigua cietagwo siltation chambers niguo mai magiuka hindi ani arauga gukura ri mai maguka na tiri moke na nyeki moke na indo icio ciothe ugukorwo mai magacungwo mbere ya maingirite haria uthondeka kademu takau na othe infrastructure ni kindu cingi 200,000 handu ha kuhuthira matangi tondu no itangire 10,000 reka no 70,000 70,000 bei ya matangi matatu ni ukota ku harvest 30 times the volume ya tondu ni 300,000 liters na kuri tungiginya tunini kama kinya 5 kwa 5 ga ukota ku harvest matangi ta 10 engi na ciringi 100,000 ni ukota guthondekerwo kademu takau na mai maingi ma demu icio moragira guthie na thi tumitaga seepage ni kioro na demu icio cina kiratathi na andu ingi ginya sento ni monaga meciragia ni fish pond o icio no turari horo ya attitude andu aretana kuna huko cia thamaki matiramenya atiri no ikire kademu takau kana kienjere we jari utwite tuke tugwikira kiratathi Kevin ni ndona wina cio please tahet ogwo Simon agitariria tucione ogwo demu icio no thondeke kuringana na uhoti waku uthondeke kuringana na size ya mugunda waku luteria nona tena twina haha luteo iria ni nyamu cia gucunga mai mai matanaingira makamba makarutwo nyeki makarutwo tiri ugaceto hau riu maria magucoka guthii haria demu ine matigikona tiri muingi ogwo icio ni measures imwe cia go make sure murimi ni ahota ku harvest mai na ni different sizes kuringana uhoti waku na kuringana na mugunda urenda kurima ko karia kanini muno kauga mundu ena 200,000 uguo no kota ona 120 ni ukota ku harvest lita 100,000 uguo ri icio iyo ni volume ya matangi 10 ma mai ugiugo kure matangi 10 ri 77 ni 7,000 na eka podri ni gaguteithia tondu itangire no ndungikienja itangi uige na guku thi niguo mai makiguo moke maingire itangi ni gaguteithia ringi harvest maria magukihitukira mugunda most of the time ona andu aingi ginya central turageragia gutekiguo gitigaingire na kuona guku ikambi-ini nyonaga maruagira mai ma bara maingirie uguo tukwenda tucenjia attitude na tumenya atiriri mai ni mathie makinyihaga mbura ni irathie ikinyihaga no ni ciuraga ikaura cie nyingi
o rimwe na kwina njira ingi cia ku harvest mai ta riu kuga ni kuri dam iria cietagwo earth dams. Earth dams no njira ingi ya ku harvest mai no earth dam ni nene muno ni icio ithondekagwo ringi ni county government ni cia thirikari no ithuĩ tũrĩ individuals dam ta ici ndironania cironanio haha no ituteithie tu harvest mai na mai mage guthie maingi na kuu thi kwiragwo seepage guthie na thi uteaga 80% ya mai magathie na kuu kana thingo-ini especially kundu kuria gwina tĩri uyu ringi wina maramu kana red soil ugikorwo wina handu maybe hena tĩri black cotton ni iga mai hanini no kundu kuingi uguta 80% magathie thi ugacoka ugateta 10% ni evaporation maria maguthie na rĩera uguo tungiamba tuge twenje tu dam tou na twikire nginya maratathi mau marekirwo twambe tuge ati oko ni ya lita 100 rimwe ri umenye wena lita 80 umenye ru mai mau ni maku ni ukota kumabangira riu tucoke tuthie the next step ya kuga atiriri tori ndagetha mai maya ri tondu ndaigua mundu ori horo wa tukugetha mai tuhande mbembe eke tutigane na mentality ya mbembe na kindu we megitari tondu ni mahandaga mbembe na igakura na mbura ri ni magutwenderia mbembe kamugunda gaka twina ko Kiambu kana Murang'a kana Nyeri huthire mai hande mboga njiterie mboga icio cihe irio hote kwendia mboga icio ngigore mutu na tungika uguo ni tuguteithika na tuhuthire riu system ni kuri ginya drip systems ni kuri andu ginya marathomithanio horo wa forest gardens tondu njira ingĩ rĩu cia gũtũteithia ku reverse maũndũ marĩa professor kugaga climate change ni ku make sure mai maya twahũthĩra gu sustain mĩmera okonta kule rũtere-inĩ tuhande mĩtĩ na tikahande burugam ĩno mĩnyua maĩ tarĩu ikamba-inĩ marahanda mũno beneficial trees urekĩra raini cia mĩtĩ kwamba igirĩrĩria evaporation mai maya waitĩrĩria mboga matikũnyuĩka na ihenya na handũ hande mũtĩ ũtaga ũteithia kana mũtĩ ũgũcoka after thikũ nini ũtuĩke tempted ugerio wanjie kuuna ngũ ũngĩhanda mĩembe rĩu kwĩna ũhoro wa hass avocado kwĩna macungwa nĩ wamenya mũtĩ ũcio gũikara mĩaka mĩingĩ na ndũkũgerio mũno kwenda kũũtema na rĩu o ũrĩa tũkũhanda mĩtĩ ĩyo mĩingĩ rĩ noguo ũrĩkoraga nginya maĩ marĩa ũraitĩrĩria rĩ tũmaĩ tũnini tondũ gũtikĩrĩ na evaporation nene ũgakorwo kademu kau kanini na gũgũteithia ũhande mĩtĩ nayo mĩtĩ ĩno with time ĩnyihie tĩri kwenda kũnyua maĩ maingĩ ũguo tũbawa tũrĩa ũrahanda gũkũ in between tũtiranyua maĩ maingĩ na nĩ gũkĩrĩ methods ingĩ cia kũnyihia maĩ matikanyuĩke ona mulching ũgakunĩka kũrĩa wahanda mboga ũgekĩra manyeki so those are the methods na kũrĩ kũndũ kũngĩ nginya ũrakora what harvesting to them tana gũkũ Tanzania he harĩ andũ organization njigua ĩtagwo just dig it menjaga tũnyamũ twa sako ndagĩrĩria gwĩciria nyamũ ta icio no ciĩ kũruta kieni makenja hĩndĩ ĩno gũtaurĩte makenja tũnyamũ tũhana ta tũcave tũak kieni maĩ rĩrĩa kwaura mbere ya mathiĩte gũkinya ona kũrĩa na nyuki rĩ maĩ mau makarũgama tũ-ax-inĩ na professor akugĩte gũtiga the system restore andũ acio moyaga mbica na satellite makonania kũrĩa kwenjetwo nyamũ icio ũkoraga nĩ kwamerire mĩtĩ na ũgakora mahiũ ta thĩna ũrĩa wĩna gũkajia ndori tondũ kwĩna mĩtĩ na kwĩna vegetation irakũra tondũ maĩ nĩ maikarire longa thikũ nyingaingĩ mbere ya morĩte rĩ ũkahota kũgĩa na nyeki ta ĩyo ya mahiũ na ũkagĩa mĩtĩ ũguo igakorwo nĩ njĩra imwe cia gũcokia rĩera ona twa kũrĩcokia biũ harĩa rĩarĩ rĩ no tugerie ku restore as much as possible uguo those are some of the methods to nginya tuge ati ku harvest maĩ nĩ gwaka demu no to harvest nginya na gũthondeka those citagwo zai pits ta ici cienjagwo na gũkũ ikamba-inĩ ona ithuĩ sasa nĩ tũkwanjia gũthondeka nyamũ icio nĩguo maĩ moka handũ ha maikũrũke magaikara hau mbura yaura wiki igĩrĩ rĩ ũigũ ũcio nĩ ũgũikara ũgunyu ũcio nĩ ũgũikara mweri ũngĩ ũmwe okorwo nĩ ũrahandĩte ta irigũ rĩ nĩ ũgũhota gũikara kĩgucagia ũgunyu ũcio ũguo icio nĩ methods tofauti cia ku harvest maĩ tũkĩrĩkĩrĩria maya tũhavecaga ũkiuga kwa heri tondero mathaa maitũ namo nĩ matũtindĩkĩte mũno maya tũgethaga maĩ na mabati igũrũ na kĩna kũrĩa kũngĩ nĩ ũkũhota kũma direct damu-inĩ ta ici
tondu twambire tuga atiriria mbere Njenga thina witu ni water harvesting ni water management na tuga nyumba an ordinary homestead mucio wa kawaida mai maria makura ginya mbura eno ani arauga ni gukorwo tari nyingi no mari kira ithimi cia itangi kana matangi maria twinamo kapodi gaka tondu ni kahuthu guthondeka in terms of beca tubati tuthondeke uguo igwaga ndumo iraurire mwe ndirarutania gutters thondeka gutters ciaku mai makema itangi ni tondu no mau no kihote gukihuthira overflow yo giothe ri rekethie kapodi ni kau niguo ukihuthira maya na kunyua ri maria maitangi ri tufoga tuurenda kurima kana mburi wina ng'ombe kwina nguku ugacitahagira haria podi tondu tukaethaga maya manini tukareka mau mangi more tugacoka tugotigwo tutai na mai makuhe nginya mburi kana ng'ombe kana magukirima mundu ngenda gukuona angikuona ko angikuruta na ko mundu kwenda mundu waigua he anga no nyende kumenya uria ona ningi getha mai maya tukoragwo thika kambuni itwetagwo Maji Agri Solutions uguo mundu angirora mtandao ni akuona Facebook itu ni akuona Twitter na no agituhurire thimu namba yakwa ya thimu ni 0720 58 1050 0720 58 1050 Asante gatho nyingi muno tukirikiria hana tatwire ni haturi kuringana urathi wanyu riu wa rĩera twiha na taru muga urathi no a wiki igere tatuheru utwire tuma nere itagwo ma ya ngai thank you Njenga wiki ci igere guko ihana atu thank you Njenga muno ni twina riboti ya mieri 3 ni twitaga March April May iria turaheanire wiki yo thiru na thutha ucio ni twacokire na yaugire mbura ndigukorwo njega. Okay. In fact kundu kuria ukona mbura ikuhiriirie ya kawaida ri ni area ya Lake Turkana hakuhi na Lake Turkana handu kawaida kanini muno na Kajiado na parts ya Narok no na guku ri mbura ndikoragwo nyingi ni kindu ta milimita igana rimwe thiete muno 200 ndigukorwo nyingi no guku guothe bururi ni gukorwo na mbura itari njega na mbura urathi wa March uronanirie bado tutigukorwo na mbura njega mbura ikorwo ithi muno na ira ni turarutire report iki tondu twaheana ya season ri tucoka tukaheana ya mweri toma ya mweri ri ni tuheanaga ya o wiki o muthenya wa Jumatatu ni tuheanaga report ya wiki no ngi uria igukorwo ihana taru ya ira turarutire irari ni ya kuma umuthi nginya Monday no yukite na ironanirie tutigukorwo na mbura no area cia Badea na Mount Kenya tweria tunini muno na guku ruguru wa bururi na muno mwena wa South Rift Valley ri ni gukona kabura o kanini tu kogwo mbura ndiri raringa na mbura turete kuringa kwa mbura ri turerigirira ikuringa wiki ya 3 kana ya 4 mwena wa ruguru wa bururi no guku central ri ni gucererwo hanini ikura kuma wiki ya 4 March gioka guthira tugithii kwambiriria April kogwo ru between now na wiki ya 4 gutigukorwo na mbura. Okay. We gutigukorwo na mbura gukorwo gwikwaru muno kundu kungiura kabura kanini muno hihi na kumwena wa western no mwena wa central na riu northeastern coast gutigukorwo na mbura. In fact kundu ta mwena wa gicua-ini coast mbura ikambiriria wiki ya mbere ya April kana na wiki ya mbere kana ya keri mwena wa south coast north coast no yambiririe kuma wiki ya keri nginya ya 3 uguo niguo turerigirira mbura ikuringa mwena wa northeastern na northwestern ri ithimi citu iratuonia atiriri tutingihota kuheana mbura ikuringa ri tondu hari criteria kana hari mutaratara tuhuthagira wa kumenya riria mbura ikuringa na mutaratara ucio ri ndurahota gukinyanirika kana na githungu tungiuga atiri the onset criteria is not being met. Okay. Kogwo tutikuga kumbura ikambiriria ri na mbura no twauga mbere igukorwo nini na ona yaringa ri ni kurikoragwo na kahinda ka riua. Okay. Wanyita kahinda riua rikara kahinda karaihu kogwo riu ona irio twahanda ri no ciage gukura wega nona na mbura no ri ni uko kahinda kanini tondu no igwa irambiriria tari tukiuga yambiriria April kiki yambiriria ri tukiuga tukinya wiki ya 3 kana ya 4 Mei ni yathira kogwo nona ndingiura mbura mieri iri ni thi wa mieri iri kogwo riu turauga atiriri tungika atia ithuĩ especially horo wa urimi ni turuthanagia wira na andu a agriculture na twaruta report no ya horo wa rĩera at national level twina ataramu o county mathiaga tumitaga downscaling twaruta no national ri magathie maka downscale
makauga taru Kiambu ri twina county director Kiambu metaga county director of meteorological services agathi aka downscale akauga Kiambu ri gukura mbura ya igana ugu ihana ugu ageta andu a Ministry of Agriculture magoka makauga atiriri kuringana na mbura eno ri tungihanda mbegu iriku no anyita koguo ria turauga ni turi andu atiriri mundu athie county mashinani athie county-ini agerie kwaria na afisa agriculture nigetha mamwire atiriri tungihanda mbegu iriku ni iriku suitable tondu nona riu mbura tucitha microclimate o county na climate yao tofauti koguo riu andu a agriculture ni mekota kumenya atiriri tungihanda mbegu ciganona niki tutangihanda ni iriku tungihanda ri tondu riu nona o uria turakuhiriria ri nituthia tukianaga updates icio ciaiga o wiki koguo nitukuhota kuga atiriri mbura ikaura mweri ciganona niguo tukambiriria koguo niguo ungihota kuhanda no kindu kiria ndirenda kuhinyiriria muno ri ni andu magerie kunyitanira na afisa a agriculture mashinani to nao ni mahetwo report no ni andu atureta county director of meteorological services makamera mbura ria gukorwo ihana koguo magerie ku liars nao nigetha mamenye niki mangihanda ri yes asante gatho nyingi muno macoka kuria ni njui tukumwita ringi hihi wiki no ingi ukite kana eri ingi tuthi na mbere na ndereti ino na muno makiria ona mbura ĩyo ĩngĩanjĩrĩria nyingĩ tucoke haha rĩngĩ tũranie atĩrĩrĩ aya nĩ yaura milimita cigana ũna nĩkĩ rĩu tũkwanjia kũhanda mbura ĩno nĩ kĩĩ gĩkĩ tũngĩkĩra tiga mbembe iria cia mĩeri 3 tigakena handa gĩkĩ ogo nĩ thoroko rĩ tũiyũrie thoroko mĩgũnda tũkĩrĩkia prof reke njoere hau waigĩra thutha atĩ mbura ĩno nĩ waigua ĩkure coke kũrĩgĩa na kĩrĩa kĩa riũa ũguo o ũrĩa twanjĩrĩirie tene to nginya tũhande mbembe na he mũndũ woria kana tũkwanda mbembe na maĩ madamu na itanahutia hau he mũndũ waririe wa Naikuru ũhoro wa sunflower na canola and so forth it's a good example ya kuga atĩrĩrĩ atĩ kũu gwĩ sunflower na canola rĩ they are thriving no kule gukuhanditwo mbembe na indo ici ingĩ nĩ gweka atĩ nĩ marasafa how I wish ati ta thirikari ya county no ĩcirie how do we encourage these people na angĩ mahande sunflower ĩno na rĩngĩ tũvalue andĩre o gũkũ nĩgetha andũ aya rĩ ĩkorwo na socio economic impact tũnginya hande mbembe iria ũkũrĩa rĩu noiga no tũiyũrie mathoroko thoko in fact niĩ nĩ njũragia kĩũria atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩkũria managu tũmomithie tũmatware gwa serious board ũrĩa tũtwaraga mbembe na twa increase shelf life what is so difficult na gũthondeka even food banks tũgũkũria indo ici gũkũra na ihenya mĩeri na kathalika mweri ũmwe mĩeri 2 cikũre tũciũmithie using very simple technologies tũtware thoko iria tũgũtwara thoko ici ingĩ twĩke atĩa tũmithie na tũgĩe na food banks what is so difficult na kũrĩa indo dried fruits dried vegetables na tũci incorporate in our food systems the last word nĩ rĩrĩ korwo andũ no metĩkĩre to do things differently tũkĩaria haha twĩovearĩ nĩ wagweta indo twathomithagio ũhoro wa kũ-preserve irio tuonaga indo imwe twaigaga itara iria ingĩ nĩtweragwo tarĩu ũgoo nĩ ta nyama rĩrĩo na andũ aya ũkabi magĩthumbũka rĩ nĩtwathomithagio tũrĩ o primary atĩ nyama nĩ smoking drying salting nyamũ ici rĩ andũ ha mũndũ ũcio athia gũrĩrwo ng'ombe 500 agacoka if tarĩu korwo no twĩtĩkĩre as a society kũrĩa dried meat smoked meat ona andũ aya ũrona makĩterereka na gũkũ icagi-inĩ magĩte mawĩra ma kũruta they can be supplying this dried food in schools in shops in communities tũngĩcenjia our approach to life ningĩenda tũthiĩ na mbere muno na ndereti gĩa cama rĩrĩa rĩu rĩrĩa mũrarĩkia nĩ kũhinga asante sana ngatho nyingĩ mũno Simon twacokia ngatho mũno mũthiĩ na mbere na wĩra mwega mũraruta nĩ njũĩ nĩ tũgũcarania rĩrĩa tu kariura ũguo
hana kagamba pap thĩ rĩu nyingĩ tũcokio haha rĩngĩ tũke tũranie atĩrĩrĩ yaura yurĩte milimita ĩno no uga nĩ ũkũgĩa na episodes cia riũa o tũgĩthiaga na mbere na mbura ĩno so nĩ atĩa tũngĩka na kũndũ kũmwe ta rĩu gũtarĩ kwa iguo atĩ kwĩna ng'aragu ta Nyandarua haha rĩu ũkaigua andũ makiuga nĩ kũmũ piũ Nyĩrĩ ũkaigua andũ matirĩ Kĩambu kĩ haha ngwĩciria andũ mahirwo gathirikari rĩa mbere makiuga na inyuothe mũgũthiĩ mũciĩ rĩu ndĩrona nĩ gacoku gathirikari kau tũgwĩka atĩ asante sana prof wacoka mwena ũrĩa ũngĩ wa JKUAT mageithie mũno asante sana ngatho nyingĩ mũno tũkinyĩrie hau o ta ũrĩa twerwo anjia thagathaga meciria maku atĩ mbura ĩno yahota gũkorwo ĩtarĩ nyingĩ ũrĩa tũrenda yahota gũkorwo ĩtarĩ mbura ĩrĩa twĩtaga ya kĩmera koguo kĩu kĩnini ũngĩhota kũhanda na maĩ macio megũkarĩ nĩkĩ kĩu no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona Jabi no igua rĩu ndemu no etheci ndaigua ũhoro ũcio wega mũno ngiagia yenjũ ĩno tondũ harĩrĩ Ndĩrate naguo nĩ mũnene mũno Njenga. Koguo andũ nĩ mekwenda merutanĩrie. Tũtware matũra-inĩ nĩ njũĩ onakuo nĩkuo kwĩna maũndũ maingĩ makĩria. Nĩguo. Thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Mike Njenga na ndereti ĩyo yuma kuo tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ tũkũmenyithia matũra maitũ maikarĩte maya nĩ mohoro ma Inooro thaa 5 tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ maabitha a wathani wa matũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE na matirĩ maraingĩra form 1 mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ anyitĩte ũndũ ũyũ mbaru akĩhotera gũteithĩrĩria arutwo aya na kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo mathome tũnyitana na Victor Kĩnuthia arĩ mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Thengio muno Jabi na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ maabitha wathani wa matũra nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra form 1 secondary-inĩ itiganĩte iria metĩtwo no toguo wauga nĩ ikinya rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ gwenda tũnyitanĩre na afitha ũmwe utaanza kwa majina yako mnafanya nini kuhakikisha wanafunzi wote wamejiunga na shule? Kwa majina naitwa Esther Mwamure, DCC Kangema. Kwanza kabisa tumekuwa tukifanya mop-up ya wanafunzi wote wenye walifanya KCPE na pia tunafuatilia hata wale wenye wana join junior secondary school. So KCPE tumekuwa na wanafunzi 1748 ambao wanafaa kujoin secondary school na only 11 ndio wamebaki, wengine wote wameenda shule. 6 boys, 5 girls. Kwa junior secondary school tuko na 100% transition kwa private schools, girls, lakini boys tuko na less ya 21 in public schools. Na hiyo tunaangalia kwa sababu shule zingine hazikuperform vizuri, ni kama wazazi wengine walitoa watoto wao wakapeleka shule nyingine na sisi hatujajua walienda aje, lakini tumwambia machiefs wafuate kila mzazi na waulize mtoto ameenda wapi. Na katika 100% transition to secondary schools tuko na wale hawaku join form 1 na tuko na wanafunzi 9 wenye waliingia kwa vocational training institutions. So they are all covered na tunaendelea kufuatilia, lakini pia another strategy ni kuambia wazazi pia wafuatilie mambo ya basari. Ndio leo tuko hapa na mheshimiwa anaishu basari kwa wazazi ili watoto wote waweze kufika kwa mashule. Asante. Tunyitanire na mũmbunge wa gũkũ mheshimiwa twĩre nĩ arutwo igana mũrahe basari na nĩ basari igana atĩa? Okay, thengio mũno hamarĩtwa Peter Irũngũ Kĩhũngi MP wa Kangema. Andũ arĩa tũrahe Kangema constituency nĩ around 6500 na tũgũkorwo tũkĩgaga kĩgĩna gĩa kuma mirioni 35 na nyende kuga no nyende kwagiri na transition ya from primary school to secondary mostly arĩa maingĩra form 1
tondu basari acio nä ndamaheire ona okorwo mbeca nä ciokire icereirwo na ndarora namba ya ciana iria ndaheire nä iraringana na ciana iria ciumĩte primary koguo transition gũkũ nĩ thiĩte wega the other issue nĩ atĩ maũndũ nĩ maikarĩirie andũ ũru rĩngĩ makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre koguo nĩ tũrageria kũiganania ũrĩa tũngĩhota no kũrĩ o ciana nacio cirabatara sponsor completely rĩngĩ ciĩtĩtwo national school nacio nĩ tũthiĩte na mbere consider nĩ ũndũ wa gũcihe sponsorship no thaa ici twĩ haha Kangema tũrĩ na andũ a location ya Mũgũrũ na Mũringa-inĩ tũkĩenda kũvet na kũra ciana iria ciagĩrĩire tũcoke nĩgetha ceki ciao by the end of this week ikorwo igĩthiĩ mabengi-inĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ciana citũ gũthoma. Iretana rĩaku kũrĩ arutwo aya mũrahe basarĩ mekĩre kĩo na andũ angĩ a wendi mwega gũteithĩrĩria arutwo aya. Ũrĩa ingĩenda kwarĩria aikari a Kangema na arutwo arĩa tũrahe basarĩ tarũ nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa basarĩ ĩrĩa tũraheana haha mũthenya wa ũmũthĩ ĩgakorwo ĩrathiĩ thukuru ya Kĩirathe ĩrĩa nyingĩ ĩrathiĩ Kanorero nĩ ũndũ wa gũkorwo thukuru icio nĩ iraperform na gakĩra. Therefore no nyende kũ-encourage aciari aitũ metĩkĩre kũhũthĩra day schools tondũ nĩ irĩtũteithagia mbeca iria wamũhe igakorwo ciĩna impact. No ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ na warimũ aitũ nĩ magerie gũkĩria ũhoro wa mathukuru macio tondũ the performance nĩyo ĩtũmaga encourageaga aciari kwenda gũtwara ciana. Ndĩraigua wega out of rĩngĩ ciana iria ngũheana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakora most 2/3 kana 75% marathiĩ thukuru ici neighboring day schools nga-encourage ũndũ ũcio mũno nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ mbeca icio nĩ igũkorwo igĩteithia mwana ũcio na nĩ ũndũ wa thukuru icio gũkorwo iraperform wega igakorwo nĩ irahota gũtwara ciana university aciari makagĩa mwĩhoko nacio. Njambi Wanja ũnjĩtĩkĩria tũrĩkĩrĩrie na MCA wa Mũgũrũ wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku kaunti nĩ atĩa na inyuĩ mũreka gũteithĩrĩria ciana? Wa mbere nĩ ngatho mũno amarĩtwa nĩ Moses Mũciri MCA wa ward ya Mũgũrũ ona ithuĩ ta kaunti tũkorwo tũkĩgeria gũteithĩrĩria MPs harĩ ũhoro wa kũheana ũhoro wa basarĩ nĩ tũkĩgeretie rĩngĩ per ward tũgakorwo twĩna ciana 500 iria nyingĩ nĩ cia day schools tũgakĩmahe kĩndũ ciringi 2,000 o mwana nĩgetha no mahote gũkorwo magĩthoma no tũgũthiĩ mbere kũnyitanĩra na MPs harĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria ciana icio ũhoro-inĩ wa basarĩ nĩgetha ciana ihote gũthoma. Thank you mũno ngwĩciria nĩ waigua na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari nĩgetha matwĩre kana nĩ makenetio nĩ ikinya rĩrĩ na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kangema kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia ngũcokerie mwaro. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnũthia riboti ĩyo ya mwena wa Kangema nĩ tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya wona ciehanda thaa 7 tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa tene wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ akinyĩtie wabici-inĩ cia DCI kĩroko kĩa ũmũthĩ. Matiang'i akinyire wabici-inĩ icio iria irĩ mwena wa barabara ya Kiambu thaa 3 rũcinĩ kũrĩa ambire kũrũgamio mũrango-inĩ akendwo atambũrũkie mawakiri make marĩa makũmumagarĩtie. Oho nĩ akumagarĩtio nĩ ateti matiganĩte. Thutha ũcio Matiang'i nĩ etĩkĩririo kũingĩra wabici icio cia DCI kũrĩa rathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri. Riboti ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanja, tũcemanie thaa 7.